0740 190000 kana 0714 218 900 warie na Grace. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 16 mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Technical College. nĩ tũra congratulate arutwo othe arĩa marekire form 4 tukamera hongera mũciari tũgakũmenyithia twĩna career guidance gũteithia mũrutwo gũthura kothi nĩ tondũ tũkoragwo mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩ ateithĩka gwaka mũthingi mũrũmu wa mathomo. Twĩna short courses ta nail technology, pastry and bakery, solar installation, ICDL, video production, plumbing na ingĩ nyingĩ. Tũcerere campus citũ Kiambu Peters Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Ruiru hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Utige guthimagira wendo ona kaiyuri unyinagia gicande atia ta mwana wa ndigwa kana tari wenda ciarĩirwo unyamaragie nejũĩ kuma ciaro ndũrĩ warikwa itherũ nĩ mwana aketiganie mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo nereirwo kĩhonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ. No nĩ kwĩra mũhunjia wanyu atũnyitithanie nega gũtũnyitithania ngũnyua marathioni wona twakinya igũrũ akarĩio meia makwa nĩnĩkuga mbuĩ maita mĩigua rĩo kĩa mbogo nĩgua ngĩigua ndĩ mathare ndakandorie nĩkĩ ndĩrona ta ũmenaga tondũ ndirĩ babo kariganĩrwo mũnyendi ngirabu nĩ njore. Kwendete na Gikuyu na ningiona ndakoya nzamu mpenzi wanje ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoĩ kĩndĩ nokĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo. Mwana wa ngongu gĩthĩria nĩ kwendete kĩndũ wakwa tiga kũwerithia korwo amenya mũnyendi arĩa wanginyire no hingũre mũrango wa ngoro nyingĩre. Wambĩrĩria kuga ũndi njiguaga ngoro yakwa yathia gũthũngũtha maitho tũraga na Bible na rũthario ngingo tĩkĩaga kũhikĩra ndũkaheo muoyo. Ningĩ nĩgũtũma wanya gũthiĩ na kĩambati tondũ mawakĩria hau maitũ nwe kũrĩra imĩte thĩ nĩ ũndũ waku waciarĩtwo taniĩ ona mami wanyu angĩigua no arigwo nĩ thani ona mami wanyu angĩigua no arigwo nĩ thani ona mami wanyu angĩigua ani no kũrĩra.
kwĩra ndũka aheo muoyo maitha tũraga na Bible na rũthario ngingo ndĩkĩaga kũhingĩra ndũka aheo muoyo aya Ngai original Kiambogo ya Kenodia Pende. Thank you, Sam Kenodia and part 1 Ikwaega TBT. Kaka tumenye ni kwenda utige guthimagira wendo ona kaiyuri unyinagia gicande atia ta mwana wa ndigwa kana tari wenda ciarĩirwo unyamaragie Kau nĩ gwĩtetera Aigo keruma na mundu ndaigua aramwĩra atĩa waga kũhingĩra ndũkaheo muoyo mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo naigua kĩhonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka TBT njĩtagwo wa Kĩrumba. Yes, na ningĩ tũgathemba wa kabũrĩri. Ithaa rĩrĩ tũgũkorwo twĩna njorua ya kothi. Nĩgetha yũke tũgane nayo story yake. Na gĩũka twambe tũhe mũndũ ũgwĩtwo Samuel Kĩgamba mwene Ngarariga. Pole nĩ gũtigwo nĩ mami wao. Oi, pole sana bro. Mami wao nĩ ahurũkĩte mĩrĩ wa mbũi wa Wambũgũ. Na mũthiko nĩ mũthenya wa the 28th next week on Tuesday kũrĩa Ngarariga nĩ Muru. Pole sana. Nĩ tũkũgeria kũnyiterera mũno team Canjamũka mũtikamake nĩ tũkoretwo twĩna tũmaũndũ 1 2 3. Yes. Na maũndũ macio nĩ ma Ngai nĩ tũkoretwo twĩna members maigana ona makoretwo magĩtigwo nĩ aciari ao. Ona ũyũ no witũ nĩ tũkũmũnyitĩrĩra tondũ Ngai ĩkĩte wendi wake. Tũkũrũgama nake. Na tũkĩgerie mũno mũthenya wa Tuesday tũgathiĩ nginya kũrĩa Ngarariga tũnyitĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo Kĩgamba. Tondũ hĩndĩ ciothe twĩna team Canjamũka action station especially. Tũkoragwo twĩnake. Yes, nĩ yumeragia na njĩra nene mũno na kũroka nginya tene. Na ti kũrĩhwo tike. Yes. He's always there with us. Koguo Kĩgamba mwene Ngarariga ndũkeũrie nĩkĩ tũhianĩte ũguo ndũkamake onawe nĩ njũĩ wĩ harĩa forum-inĩ tuko pamoja sana na arĩa othe maracakaya endwa ao arata ao tukamahe pole Ngai ĩkĩte wendi wake. Koguo Kĩgamba mwene Ngarariga twĩ hamwe mũno na nĩ njũĩ no tũgũka nginya macakaya na nĩ tũgũka mathiko mami wanyu akĩhurũkio kũrĩa gũgwĩtwo Ngarariga. Na of course nĩ makoretwo na bill nene mũno nĩ gũbuatĩrĩra ũhoro ũcio tũkũrũgama nao tũkĩigue ĩkomĩte atĩa nĩ thibitarĩ kana nĩ SHA kana nĩ nakũ. Koguo ndakiumĩra nĩ ngũruta wĩra ũcio tũgacokia ngatho. Ndĩrenda tũrehe bill ĩmwe tondũ mũgeni witũ nĩ akinyĩte. Yes, tũkorwo tũkĩgana nake rũgano rwake na tũkĩrĩkia ũguo no kũgana nake rũgano rwake nigetha maundu makorwo very good and very nice. Direct Line Assurance, aya Direct Line Assurance marakumanyithia atĩ nĩ makoretwo gũkũ kwa ihinda rĩa mĩaka 20 na Kenya magakorwo makoretwo meandĩkithĩtie mũno na gũtuĩka insure nĩ Direct Line Assurance nĩ ũndũ wa mabataro ma insurance cia ngari ya matatũ 14 seater nganya lori pickup trailer ngari personal ona bodaboda. Gwacoka tũkerwo Direct Line nĩ marĩhĩte claims cia mũigana wa 6.1 billion manze thĩinĩ wa mĩaka 2 mĩhĩtũku na no marathiĩ na mbere kũrĩha claims ciothe iria citwarĩtwo Direct Line no irarutĩrwo wĩra na no irathiĩ na mbere na kũrĩhwo nĩguo kũrũmia ũtungata wao kũrĩ Mũkenya. Makoretwo mekuo for over 20 years. Wow, that's a lot. That is a trusted company. I tell you. Yes. Na ngakuririkania ati Direct Line is here to stay. Ũngĩenda gũtuĩka cover na Direct Line ũmũthĩ ũgũcera rũhonge-inĩ o ruothe hakuhĩ nawe na ningĩ no ũkĩhũre namba ĩno ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0711 030 000 0711 030 000. John Wairi muma. Ona ndarareka twarie ndagĩka inya raiga afadhali Direct Line kuliko SHA. Ndĩrathoma message ya mũthikĩrĩria. Ona ndĩroria atĩrĩrĩ ndũranogio nĩ njuĩrĩ ici. Kaĩ mũndũ akĩnogagio nĩ mũguongo wa o ciaku nĩ cia kũnogirie. Ciakwa ndaigire thĩ kwanza angĩkoma ndacituaga no ndimenyerete. No ciaku citiarĩ ciaku. Aca yakwa yarĩ nini mũno icio ngĩngongerera. Nĩ anogagia mũno. O ciaku citiarĩ ciaku. Aca. Ciakwa ndahetwo nĩ Alex. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ tũrĩ ta Gema, Gĩkũyũ, Embu,
Meru, Kamba, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgaacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩtũnyitane moko tũrĩ ta Gema na tũrũmie ũndũire witũ, tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we. O harĩa hothe ũrĩ, wĩyandĩkithia ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia hihinya *4837777#. Ririkana kwĩyandĩkithia na kwerũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Tupande by One Acre Fund nĩ hagũgũtara we mũrĩmi ũhoro wĩgiĩ ũnoru wa tĩri waku. Tĩri mũnoru nĩ ũkũragia mĩmera mĩega ĩna ũgima mwega na hinya tondũ nĩ ũkoragwo na nutrients nyingĩ na njigananu. Nĩ ũnyuaga na ũkaiga maĩ ona kwagĩa mbura nini, koguo ũkona magetha maingĩ na mega gũtigĩrĩra atĩ wĩna irio cia kũigana no ũkona mbeca ta mũrĩmi. No tĩri waku ũngĩkorwo ti mũnoru ũkũragia mĩmera ĩtarĩ na hinya, mathangũ mayo makoragwo me ma yellow nĩ ũndũ wa wagi wa nutrients. Nĩ ũndũ ũcio magetha makanyiha. Nĩguo ũhote kuongerera ũnoru wa tĩri, Tupande maragũtara wongerere thumu na wĩtheme na soil erosion na soil acidity tondũ maya nĩmo maũndũ marĩa matũmaga tĩri wage ũnoru waguo. Kwamũkĩra mataro makĩria megiĩ kuongerera ũnoru wa tĩri waku, cera nduka ya Tupande by One Acre Fund kana warie na Tupande agent. Udongo wangu, dhahabu yangu. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kagari 92.3 FM. Kayo Kamoinge. Thank you so much. Goko gwa Kameme Kayo Kamoinge. Evelyn nidakuona Wairi Moroiga we mitambo-inĩ. Pipino Betty C Mundi aremekorea live on Facebook. Unakunywa nini msoni sambazie? Nakunywa lemonade na collagen. Lemonade na collagen. Unazimix. Nilisahau kukunywa vile inafaa asubuhi. Right. Eunice favored, Alice favored, Macharia wage tau Korea. Nidakuona. Alright, ukahena pole. Roger Wanyama, Nelly Blessed Nyambura. Thank you. CM Gaho onake araiga mitambo-inĩ. Mwaura wa Sagana, thank you so much. Na ndirenda tuheo horo wa migunda ni the team master himself. Yes, hatuna kabuni retwo Palmhold Properties Limited. Magigwetera Palmgate Gardens kore marakwenderia broti na special offer ya Valentine's. Oh my, Valentine's inakuwa me. Yes, in a very few days next month. Twenda gutugana riu nu ne hindi urorwo riu nu marakwira atiriri handu ha mahua no gitwarirwo mahua no maharukio gataitu hau theini yuko wina taitu yako hau theini wa mahua nigetha mukorwo na handu murikiinukaga handu murigita hanyu mutararingaringirwo mena broti njega muno haha hagwitwo Kantafu kangundo thona kinya ona ciraini haria thiagwo ciraini ya Coma Hills Comarock ithu nani hari ciraini ni hado kona shrine. Yes, Islands kidogo inanichenga nuko ndwara. Yes haya shrine utanakinya niko andu mathia kuhoya. Yes utanakinya hau ri hena hado etagwo Nimrod, stage ya Nimrod ukuingira na bare yo uthio kindu ta ndagika 5 ni ugukora hado mairigite wega makandika Palmhold Palmgates makandika Palmgate Gardens. Brother nĩcio magaita cia 50 by 100 kundu kwega muno ungirima kana wake ona kwina andu ingi muno makita makarigicĩria kuu guothe wathie thaa ici na ciringi 100 a deposit ni megukwira urihaga icio ingi kahora no ungithie urihe 950 cash magagucokeria 50,000 a cashback a Valentine offer na ni undu wa kwaraniria nao ri namba ya thimu ni 0740 190 000 kana 0714 218 900 0714 mena short code no wandike kiugo mugundo utume kuri 29077 29077 na ningine manyitane na bengi ya Equity na KCB ati we no uthie urihirwo uneo taito taito negerwo bengi we urihage bengi o kahora o gya mugunda waku. I love that. Wow. Shikoka mamu ni jetereire jerua ya kothi. Jo kasisi arauga ati Valentine's is a scam bwana. Hauna mpenzi bwana. Kitafuta mtu bwana akuletee maua. Devi wanye na waga toto tororere 101.3 tafadhali kuratweka Korea Narok watushiki 101.3
Thank you. Naivasha wanasema wako mitamboni sana. Ni mutwangano wa gikiro kiguru muno, ni muhuthu gukanda na urutaga shafashi, madathi na indo iria irugagwo na mutwangano ciina cama muno. Kumenya maingĩ megie a Job Home Baking Flour ni o muthenya tukihumuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. nĩ thaa ithano na ndagĩka 31 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD. Ngatheti ya People Daily nĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kuri we othomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Kayuka Muingi igana rĩmwe gaturumo ĩmwe. Kayuka Muingi igana rĩmwe gaturumo ĩmwe no kogatigagia Kameme FM. Kayuka Muingi Kameme FM. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Right. Tuthie na ngukuyo hare Legacy Restaurant atithĩnjĩro hau tũrĩ na Mbugu wa Irimbo na Bishop Ndagĩtarĩ JJ. Kenya is the promised land. Yes. Ucio etagwo mundu ugwitwo Elena Gashomo. Agaithĩka mũno agithio mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo rĩrĩ. Jose atageithĩke. Simon Shomba. Simon Shomba. Wa Sherehe HQ kũrĩa Murang'a. Jackie warire no mwĩrega. My Jackie. Nĩ kwagĩire na kahitirafu ya hewa kiasi. Jackie warire tondũ nĩ hagĩire na jangridosi yaingĩrĩire. Kuma kũrĩa banga-inĩ. Etagwo. Egwĩtwo Mary Waweru. Jangridosi akakuingiria na kusambaratisha mapenzi. Muthenya wa Sunday. Kameme Kayuka Muingi tukuihuragira itaha rĩa muoyo. Lucy Wagoje. Sitarudi kuwa vile. Itaha rĩa muoyo. Andũ makahonoka, andũ magetĩkia Ngai ũyũ. Ogotiri we wa kĩrathimo, we wa mwanya, aratũra. Tuime hamwe. Na tururumie mwĩhoko itaha rĩa muoyo Kuma thinacara kinya thaa 4. Jetagwa Susan wa Mwangi, murugamiriri munene wegatu Petans Technical Training Institute, Loiro Campus. Gialeria we murutwo urarikirie form 4 na wina result ati nitureka free career guidance and counseling. Guguteithia guchagura kothi tondu guku Petans twina kothi cia moko iria igutuma wirugamirire muturire-ini. Nacio ni hair and beauty, hotel and catering, journalism and media studies, fashion and design, tourism na foreign languages. Tusherere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petans Plaza, Lemuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakwena Stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 070749. Right. Jaru itu kothi giuka ciandite wega thaa 5 na ndagika 35. You have a guess? Yes. From the songs you have played, I can guess. It is a secular musician. The one who sang with Mzima Mzima. Kuroga. Oh, Kuroga Jiko. Oh, okay. Ketu geterere. Wow. Ai garo ju ya jire. Ogareke. Wow. Tukere karo ajererie. Kada reki koragwo ehiana dioi. No. I just want you to do that again. Tigare that again. Mundu othe mugathorekire.
turi kiundu kiu ni ta hivi ni kuhopio ikoguo ta njokerera tu ngemi icio please ndaguthaitha niguo Father Morira ndi uraria muno ndenda ngemi please ndaguturiria maru ma ngoro na ma mwiri Father Morira niguo Father wa mugunda njokerera tu nikuririkana Riki, aria moizo. Please. Tabia remo rege. Please. Damu nakwambia. Kama kumia Yesu Kristo. Hey. Na ndio ndio turaja wenyerekia mweri 5 nginya mweri 17 hau uguo April. Yes, wow. That's one I've known today. Ndio turajiria the 7th of 5th March. March to 17th there about. Ndamenya umuthi. Ndamenya umuthi. Oranga Victoria mwega. Ndamenya umuthi. No hote kuga ngemi wega uguo. Oh yes. I've known today. Kiundu giothe giagathore kiro ndo itangihota. One more time. Ona Father kiuga mithare ni kugaga nake. How nini Tuma juga tade Kingston Jamaica. Yeah. Woo. Yeah. Mugani ni okire. Ai sweetie. Shikamai madayo naikama ahora Boko kwa Jehova Kore igoro niao Kutirio donomwe Morgoke manyita Kai namakamwe hoka aodoine mothe amatokoragie nakene muthingu nane mwehokeku ugondari hende akamashonora Mogoshai Nariore yake Pokere apararie Wenatenda shake Kinyagera jarwa Naguotugi wake Mewa hende shiote Ariame Oketawai Matioragera Nanige Matitorajo Nemoyo Jehova na magitagera Maide ne mode Jehova na magitagera I love that. Thank you so much. Thank you so much. Shege JM and Kangare Choir. Mita boy ne akameme kayo kamo ige. Jorua era igate no. Yeah.
mitambo-ini ya Facebook maraiga aterere. Lazima Njorua ni myang. Juu ya venye Bebe Top amevaa. Yani kuna julikananga nikileta mchungaji nitakuja nimevaa. Koro if he was old ogiakira atia. Of course I will be decent. Okay. Of course I will. Okay, I get the point. Definitely. I get the point. Not that I'm not indecent. Yeah. Tutoraga na mahida. Yeah. Na tueraga atere guka toka you do the right thing at the right time. Yes, seasons. And at the right place. Yes. You get to know, to understand the seasons. Tare gutoka directo tioragi yo mekerere. No ni the minisi yako ne iregaga. Uthi na tukuotu ni kunyatete to. Never. Iyo gethi no korwa ru newe. You know. Yeah. No to tioragi yo. Tirago ate mufuto, twikire ngonia. Ni tau togethi nawe o ri ni oikaria thutha wakwa. Ko kanitha. Adothi kwe gai. Actually, you know, it's your choice, eh? Yes. But neither milishi yako dauga ni muthoni tika meme ni muthoni. Iwe personally. My personally, that's what I feel. Joro ito yako thi iri guku. Koguo riu gutiri undu ungi mugeni mare mone kumumenya maraiga na fichwa kwani akohaje weni oho. For your information ni ndagwa tu othe inywe mugwiciragia ndi sawa ati kathore kicerebu enyu ni nani? Pop is our celeb. Aya, reka tuthie moja kwa moja nginya kuri Njorua ya Kothi. Unveiling Njorua ya Kothi in 5 2 3 2 Goja. Yeah, now we coming back. We are unveiling Njorua ya Kothi. Wait. Ladies and gentlemen. Tumusifu Yesu Kristu milele na milele daima. Amina. Ladies and gentlemen, unveiling Njorua ya Kothi ya Keria 2025. In fact, you are the second. Yes, the second one in 2025. Yes, ladies and gentlemen. Now, give it up for in 5, 4, 3, 2, 1. Wengai wangai shiothe muthamaki monene wengai monene waitada guthathaiya wengai otahotagwo monene wanene wengai wangai shiothe daguthathaiya wengai wangai shiothe muthamaki monene wengai wa let's go. Nidagutogeria gai. Hallelujah. Nidaguthaya gai. Wengai wangai shiode. Muthamaki munene. Daguthaya dakunyiheria. Nidagutogeria gai. Nidaguthaya gai. Wengai wangai shiothe muthamaki munene daguthaya dakunyiheria. Hey! Hallelujah. Hey! Hallelujah. Wengai wa shiraniro ni uhigagia werire Ibrahimu ni ukamurathima ruciaro rwake ruigane njata cia matu-ine ihinda rĩaku rĩakinya
kinyo kimurathima we Ngai utaugukago ciraniro ni uhingagia werire Iburahĩmu ni ukama rusha rurwa kiruigane jatasha matuine ihinda rĩaku rĩa kinyo kĩmũrathima one ndagũtũgeria Ngai nĩ ndagũthathaiya Ngai we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndagwĩnyihĩria nĩ ndagũtũgeria Ngai nĩ ndagũthathaiya Ngai we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndagwĩnyihĩria My God, my glory. Ndĩrakwĩra rũrũ rũkinyĩte straight to heaven. Hey! Wema. Kwanza mahinda-inĩ maya tũragerera. Ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩenjetere na nyiterera hau tondũ rĩu tũkũinĩre wĩinĩrwo nĩ the one and only Edith Wairimu na tondũ Edith arĩ gũkũ nĩwaigua mũgambo ndaigua mũgambo kayo gũcanjamũka the energy is on another level. Oh my goodness, wow. Karibu sana Edith Wairimu. Thank you so much. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Ndagĩkena nĩ gũkorwo wĩ gũkũ. Yes. Na ti kũina nĩ njorua ya kothi. Nyandambĩrĩria kũinaina. Na nĩ gũkorwo wĩ njorua ya kothi. Amen. Imagine. Ti kũina. Rĩu waina ũguo. Gwatũka nginya kũrĩa matu-inĩ mainaina. Ngai agacũthĩria karigwo hea kũu no kameme. Wow. Where I tell you, rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũgayana rũgano rwa Edith Wairimu. Tũmenye Edith no. Edith ĩgĩgakinya atĩ araina ũkaigua matũ ũkaigua the goose pimples ĩtagwo kũgĩa goosebumps. You know the goosebumps. I mean kĩgĩmbĩ kĩu tondũ nĩ njũĩ Mũiga wa ABC nĩendete rwĩmbo ta rũu ekũrĩa Mũiga Korea Mũiga wa ABC Stros Korea Karatina na rĩo the mendete nyĩmbo cia Edith ona arĩa matamũĩ ũmũthĩ nĩ ũkũhota kũmũmenya makĩria nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ niwe njorua itũ ya kothi. Geithia mũthikĩrĩria na happy new year girl. Happy new year. Good to meet you in person. Mawe mũthakai. Thank you. Mami ona wewe mũthaka tũtirĩ twacemania na nĩguo mahũrire nyĩmbo ciaku. I know I love Kenya ya nene iri atia. Haita makama. Tamaka. But you know there was a time twekorire the same event. No tutiacemanirie events no tukorwo thiago kero hegeithania thaa ici ugathie umirite tutiacemanirie. Yes, uhiki wa the son of mom. Evangelist wa Gojiri Leon. Yes, Leon. We wa perform ukiumira na ningeterera keki na muhiki arakomako tondũ nĩ ndakuĩte the son. Oh, thank you so much. You're welcome. And good to meet you. Good to meet you. Uko kadogo hivi. Anagua ndona anga nĩ video mũnenehagia we. Nĩ video inenehagia andũ. Na nĩguo andũ manjĩrĩte ũrĩa nenehete. Thutha ũyũ. Ndarĩ kanini gũkĩra. Nĩguo. Imagine. Ũraiganaga ta mũthoni wa wanja wa digital gũkũ. Ndĩrakĩrĩ na 54 kgs. Joyce wa mama, ũraiganaga Joyce wa mama. Joyce wa mama nĩ athiĩ mũno. Adera na 54. Ũraiganaga ta gaceri karĩa kainaga mũgithi. Maybe there. Yeah. Wow. Ũrana 54 kilos. Can you believe it? Wow. Nĩ ndakena nĩ gũkuona na gũcemania nawe. Nĩ ihinda rĩa Ngai rĩrĩ. Nĩ mwathani. No nĩ njũĩ nĩ wĩragwo nĩ kana ũkaigua nĩ nyendete nyĩmbo ciaku mũno. I love you. Thank you. Niĩ ngoragwo ngwendete. Thank you. And nĩ njurĩte njugĩte one time we will connect. Amen. No deterere. And this is the day. This is the day. The 23rd. Can you believe January. Yes. We are here. Amen. Amen. God is faithful. God is faithful. Mora njikoro rwimbo idithiro ngiuma koragwa mbere kunjikiria. Ona at one time ndarigagwo kwenyu na date Edith.
sina namba yake, hajanitumia, ushanitumia. No, ni todo ni I love your songs. I do love good gospel songs. Na nyimbo ciaku ni njega. Muthenya wa muthe tutikoina. Wageithia muthikiriria na fan waku, tuguthi rugano-ini rwaku. All right. Yes. Muthikiriria wa Kameme FM na mafans akwa othe. Nĩ ndamwendithĩria rũcinĩ rwega nĩ mĩaraho mĩega na nĩ nĩ ndithwa irimũ ndĩ gũkũ kwa Kameme FM. And I'm excited. I'm excited. Kiana ikarirwo nĩ the late CK Kirubi. Wow. Yeah. Imagine we Jorwa. It doesn't matter miaka kuriore, you know. I love that. Na nejo muthe, especially the ladies, ne makuigwa na maigwe o kaundu. Tajira maritwa mako kairetu na wigwe we karibu muno. Maritwa make fande ni ndithwa irimũ. Ndithwa irimũ. Uguo ndĩtaga. Wow. Wairimũ nĩ mami. Wairimũ nĩ mami wanyu. Ria kuria gatagate nĩ rĩrĩkũ? Haya, taigwa kairetu. Ndakora mahecu faigere makogorwo na mahiũ magũtherũkio. Kaende katambe. Finish kumalo. Na nejo rugano rwaku no rugukinyira o mundu uraigwa men. Sijui niko wapi. Yes. He, kaniguigwa wega I meet you day one na menya rugano rwaku day one. Wow, what a coincidence. Nikondeha, gukoro ndinyendete nyimbo ciaku. Na twiragwo ati media ni tuikagirio mbeca cia kuhura nyimbo. Murie kana ni ari kinya namba yakwa. Na namba ya Baby T Nduri. I introduced myself. Hi girl. How are you? This is Muthoni Kameme. Guy wa Kiruba. Twiragwo ati andu media ni mari ya mbeca cia nyimbo. Ndurite ndiruhurite miaka yothe. Na ndumwe. Wow. I tell you, ndimwe kumuona no tutire twacemania. No day one go commit. Day one go connect. Day one kumenya rugano. Can you believe it? Finish kumalo. Ate idithi wairimũ nĩ mami witũ. Wairimũ nĩ mami. Tondũ we idithi rĩaku nĩ rĩrĩkũ rĩaku? Jerry. Andũ rĩu niĩ nĩ ndathira ũmũthĩ muoka kũnina. Ndũkamake we no ngĩthira na mũndũ ũmwe honoke ithuĩ twĩ sawa tondũ we gũthira gwaku ndũgĩthira atĩ kobo nĩ gũthira kidogo nĩ gũkũnyua cai. Idithi Jerry wa Wairimũ. Wairimũ nĩ mami witũ. Wairimũ nĩ mami. Yes. Na anderete single mother. Nikio njĩtagwo Idithi Wairimũ, Idithi Jerry wa Wairimũ. Yes, uciarĩirwo kũ mami witũ atuciarĩire twĩ mwena ũrĩkũ? Ndaciarĩirwo Mombatha mbere ndaya. Ona ni ndaciarĩirwo Mombasa. Sorry, tuko watu wa Mombasa. Mombatha. Hĩndĩ ĩyo mami na baba nĩ maikaranagia, but nĩ macokire magĩtigana ica ikuhĩ tondũ matiganire about 9 months, ndĩna mĩeri 9. Koguo baba witũ nĩ tũmũĩ rĩtwa. Rĩtwa nĩ ndĩmũĩ, marĩtwa merĩ, etagwo Arthur Maina. Arthur Maina. Oh ma. Tukamake Arthur Maina. No kaidie ndamuona na ritho. Tuĩka serious matu. Maũndũ serious maturehire gũkũ. Rĩu nĩ akwĩyumĩria thutha ũyũ. No nginya umĩre. Aigua kwanza twaina rũrũ. Aigua ũrĩa wauga. Aigua ũcio nĩ Ngai rĩu tũragoca. Ũcio tondũ wa rĩrĩ. Kwĩ hĩndĩ ndathiĩte kũhunjia kanitha ĩrĩa thia. Itherera hau ũtanahunjia. Reke tũthiĩ kahora nĩ ndandĩka. Orera. Ikara na birika hau. Twĩna thikũ igĩrĩ. Na thikũ igĩrĩ ona tũngĩaga kũrĩkia ũmũthĩ rĩ nĩ goka Thursday. Sawa ti Master Kiruba. Atiriri ni waciarirwo Mombatha. Yes. We 9 months mami wanyu kũringana rũgano rũrĩa ũramenya magĩtigana na baba wanyu. Wĩkanaga kaigana? I'm an only child wa mwena wa mami. No baba nĩ agĩcokire akĩhikania. Later. Nĩtũkũmũkinyĩrĩra. Koguo we you're the only child. Wairimũ mami witũ mwana ũyũ. Ndahikire rĩngĩ. Jesus. Agĩciara kana gaitũ Idithi Jerry. Gaceri gaitũ. Karibu Kameme. Karibu sana. Thank you. Atiriri. Rĩu waciarĩrwo Mombatha. Yes. Mami unyu hĩndĩ araruta wĩra ũrĩkũ? Kwendia marimari. Marimari. Na nĩ macemania kanitha-inĩ. No njamba rĩrĩa mathiĩ mahikania yagĩkorwo nĩ nyuaga kidogo kwĩhindĩra. Tũhutahutagia ndũgagĩthũkie mũno. Tũhutahutagia arĩa Sara video ĩrĩa ũrehe kĩũndũ atĩ complicated thĩna ti ũguo. Kũringana na rũgano rũrĩa njiguaga macemanĩtie mami nĩ drop out ya form 2. Ndĩtagwo drop out. Atigĩire form 2. Nĩ ũrathũki. Kairĩ tu gaka kageka ũru atĩa. Mũkorwo akinyire form 2. Akĩre meugaga ũguo. Nĩwe wĩtaga. Kandĩka ũru.
augaga atigĩire form 2 nĩ atigĩire form 2 nake baba hĩndĩ ĩyo nĩ arĩkĩtie form 4 no macemania makiuga mambe matware ũmwe cukuru ciana igĩrĩ ici nĩ ciana igĩrĩ rĩu mambe matware ũmwe cukuru makidecide mambe matware mami baba cukuru tondũ nĩwe warĩkĩtie form 4 nĩwe warĩ hakuhĩ na kuona wĩra koguo baba agĩthiĩ akĩambĩrĩria gwĩka I think hotel tours maũndũ ta macio no rĩrĩa athire college rĩ athire agĩcemania na kairĩtu size yake me college hamwe gathomu take ũyũ nĩ bomb 2 mathurima noguo nĩguo mami kwambĩrĩirie gũkorwo na first and foremost abuse ĩkambĩrĩria emotional abuse kurumana finally ĩkĩambĩrĩria physical rĩrĩa marũire nĩguo mami aumire na nda yaku kana wewe mũciari 9 months ndĩna 9 months ndĩ mũciari mwana wa 9 months no yaya yes koguo hĩndĩ ĩyo nĩguo twaumire kũu na mami arĩ mũraihu kidogo gũkĩra baba koguo rĩrĩa kwakĩrũirwo mami nĩ arũire wega ngai agĩcoka akiuma arĩ o mũirĩtu wa 23 years can you believe it na ndacokire kũhika rĩngĩ rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu mũthee atha witũ nĩ atigwo kũrĩa na mbĩmbĩ ĩno ya college rĩu ndiũĩ kana makĩhikanirie at once kana mahikanirie later inyuĩ nĩ mwathama ithuĩ nĩ twathama nĩtwacoka gwitũ kwa mami gĩkambura kũu nĩ kuumĩte gũkũ gĩkambura Kiambu Kiambu rĩu mwacoka gĩkambura mami witũ ena kana gake ka ngenge ka 9 months rĩu nĩ acoke anjie kũruta wĩra ũrĩkũ kũhacũ kũu nĩ kuga atĩa kũhacũ nĩ kuga kũrĩmia nĩ kuga kũhũrĩra andũ nguo nĩ kuga yani maũndũ mothe mangĩkwo no nĩ amũkĩrwo gũkũ nĩ aciari ake nyina mamu wao no mamu wao ndarĩ ithe ithe nĩ gũkua cũcũ witũ ndarĩ ahika karĩ wa rũgũrũ ũngĩ ũyũ kaĩ tũthiĩte atĩa karĩ kathirini wa rũgũrũ nĩ ngũkũ introduce nĩ gũkũ nindike WhatsApp group gĩa kũroranio mũndũ akona ũrĩa mahanainie nĩ njũĩ athiĩ break nĩ njũĩ mahoya kũrĩa arĩ I know she's in prayers koguo nĩ ngũmũrĩngĩre YouTube akore karũgano atĩ rĩu akora nake cũcũ wanyu ndahikĩte arerete ciana ciake ciothe 4 cingũmatha koguo rĩrĩa mami na ciothe nĩ mahikĩte nĩ mahikĩte makaikania no mami wacokire rĩu mami witũ nĩ acoka na akora mami wao rĩu nĩ momanĩrĩrie hau koguo rĩu we wĩ gwa cũcũ rĩu ndĩ gwa cũcũ mami wanyu akĩruta wĩra wow ũkwanjĩrĩria kũ ũgũthoma kũ ũkũingĩra natharĩ kũ ndaingĩrire natharĩ nĩ ndambire ngĩthiĩ Kamĩanja no nĩ kwenda twarane na ministry mũndũ angĩthoma evangelist wa Ngũnjiri ona agĩtwethagĩraga nĩ rĩu ndikwenda reke nyambe njetherwo nĩ na ngoni tũthome mohoro ona mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ hapa kwanza ngoni andĩka nginya 5 in the morning eciria harĩa ciacikĩra rĩ andĩka I have a guest evangelist wa Ngũnjiri I have my daughter ndĩroria atĩrĩrĩ atwathire kũ Kamĩanja tondũ ona gatirĩ cukuru gatiarĩ rĩtwa hetagwo Hamo Ahmed Muha Kamĩanja ĩno nĩ natharĩ ĩyo nĩ rĩu ndiũ kana no ngaire magĩta thikũ ici playgroup yes ũkĩamba ũkĩingĩra Kamĩanja koguo mũrateithio kũu nja Ngai rĩu mwathi macindano mwĩragwo andũ a Kamĩanja okai mũrimũ ũyũ na ciana cia Kamĩanja Ngai na tumire Mombatha the shock ĩyo taragĩtwarana haha kwanza hena tũirĩtu tuothe twa cũcũ Wangũi wa Ndirango ga cũcũ Stacy ga cũcũ hena Gaceri ga cũcũ I love that twana twa cũcũ nĩ tũkũraga wega rĩu nĩ waingĩra Kamĩanja yes nĩ ũgũthoma nĩ ũgũthiĩ Njarareba nĩ ngũthoma thutha ũcio rĩu nĩ ndagĩthire cukuru ĩna rĩtwa ũgũthiĩ rĩrĩkũ ĩtagwo St Veronica at least St Veronica
Hau nĩ twahomoka. Rĩu waingĩra class 1. Nĩ ndaingĩra class class 1. Na mathe nĩ ciĩbarũa arahũra. No ciĩbarũa. Atumia ma nĩ maraigua nĩ ũgũkinyia mwana agimare igane ũyũ ta thikĩrĩrie. No imagine ũrĩa atumia makũigua wega. Arĩa mararigwo rĩu nĩ ndĩikie rũĩ nacio kana nĩ ndore naku. Waingĩra St Veronica. St Veronica. Ndathoma nginya 6. Nĩ ũrathoma bithi nĩ raga. Bithi rĩ. Hey, yari hinya kuona. Hau ha hinya. Nĩtĩra hau Wangũi wa cũcũ ke. Cũcũ augaga atĩ ndĩkĩ. Anjĩtaga atĩa cũcũ wanyu Wangũi wa Ndirango? Champion. Cũcũ Wangũi wa Ndirango. Augaga champion. Njĩtaga champion. Augaga no nĩ ndamũtangathĩire mũthuri wake ahurũka. Na ndiamũrĩhirie. Acio nĩ champion. Ngonde fan wake. Ugaga atĩ tambore ngathikĩrĩria champion. Ukaga Wangũi wa Ndirango tũcokererie na rĩrĩ. St Veronica nĩgetha tũkinye class 6 rĩ. Na bithi nĩ rehire warĩ mwarĩ rĩ. Ikairĩtu. No nĩ ura do you thank God harĩ ũrĩ rĩu. Ngai mũnene. Ti Ngai mũnene. Ngai mũnene. Nikio muinagĩra wenda mĩmero yatũke. Yes. Tũrũgie itha tũcokereire na hau. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩmetĩkire ithuĩ tũke gũkũ tũrute wĩra decision ĩngĩ nĩ tũkamĩki tondũ ona 2027 no Ngai ũyũ ũrĩa gũgakorwo. Uganda no tu wa mbere nĩ ahũragĩte andũ aingĩ amepiga watu wengi. Ndio kuona ina mitaro na we have small children grade 1 na nursery maki access magiragira kũrĩa at the edges which is a risk. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Aikari a Gĩkenere Gĩthũngũri nĩ matetetie wongerereku wa njohi cia ibango na mbunge ya kaunti ya Nairobi nĩ hĩtũkĩtie bajeti ya ihinda. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Bunge ya kaunti ya Nairobi nĩ hĩtũkĩtie bajeti ya ihinda gĩikaro-inĩ kĩa mwanya kĩrĩa gĩatabanio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Bajeti-inĩ ĩno honge cia barabara hamwe na marĩa matũrigicĩirie nĩcio igunĩkĩte na gĩcunjĩ kĩnene gĩa kĩgĩna, na onamo mathirĩ marĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩnamo nĩ makũrĩhwo nĩ amu nĩ mathukĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1.7. Wilfred Odaro niwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti bunge-inĩ ya kaunti ĩno. Honorable Speaker, the outlook of these sectors, Nairobi to be clean, the committee added additional 400 million for solid waste management. Honorable Speaker, for the flow of the ever-abundant arrears of the Nairobi County Executive, the committee has added 1.7 billion for the finance and economic affairs to settle various categories of development pending bills. Honorable Speaker, the committee in addition gave the County Assembly 259 to cater for the foreign, local and their dues. So Speaker, it is now upon you as the chair to make sure that the members get their money before they travel, because the money is not there. Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya kaunti ĩyo Peter Imwatok nĩ arathingata mũthũrimi wa bajeti Margaret Nyakango gũtigĩrĩra atĩ magavana nĩ mathiĩ na mbere kũheana basarĩ kũrĩ arutwo ta ũrĩa makoretwo magĩka. Our country, 70% of our population are below poverty index. Honorable Speaker, the bursary issuance has been, most of us, we are often at a very young age. If we are not incentive for bursaries today, the son of Teso from the hills of Tesoland would not be standing here today as the leader of majority. Therefore, Honorable Speaker, I want to add the control of budget respectively. I understand that the Constitution, the fourth schedule, what it speaks about, but also we go deep into it. The Bill of Rights of a child is paramount to all of us. You cannot deny a child education because our country has not achieved universal education for all.
Tũrĩ gũkũ Nairobi nĩ atĩ Akenya a ikĩro ngũrani nĩ macakaĩte kĩrĩa magwetete ta wagi wa wĩigĩrĩrĩki kuma kũrĩ atongoria amwe arĩa mathurire, makĩria arĩa makoretwo matekũhingia ciĩranĩro iria merĩire Wanjikũ rĩrĩa mamathaga kura. Mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Gĩcuka nĩ DM Mwaganu wa Gachara. Tumewekewa siwa mahali kidogo tu ndio imebaki, tumewekewa maji. Tucokeire mheshimiwa witũ ngatho mũno, ona ndiũĩ tũngĩmũrĩhana kĩ tondũ tũtingĩhota kũmũrĩhana kura. Nĩ aikari a wodi ya Mwiki Mũihwa wa itũra rĩa Gĩthũrai gĩa 45 Rũirũ arĩa maratũgĩrio ũgacĩru wa tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere iria cikoretwo cikinyanĩirio nĩ wabici ya MCA wa wodi ĩyo Donna Anampi Okendi. Thĩinĩ wa Mwiki wodi twĩna mawĩra twĩyoneire tondũ wa mbere nĩ twĩkĩrĩirwo kabro thĩinĩ wa barabara cigũkũ thĩinĩ, tugacoka tha ihinda rĩrĩ nĩ tũrekĩrĩrwo matawa ma solar na maria already marima metheru twetereire ikĩngĩ irugamio. Wĩra ũrĩa tũrona nĩ mũrute na nĩ ũkũrĩka, koguo nĩ tũrakenio nĩ wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Na mradi kubwa sana last year kulikuwa na flooding, watu wengi wakabebwa na nyumba zao zikasombwa na maji. Hivyo alijitolea akawakusanya wote pamoja akawapeleka kwa kanisa huko juu St. Augustine, akamobilize resources, wakapewa mattresses na chakula. Haha ikaria makĩria makĩonekana gũtũgĩrio theria wa gĩthaka kĩmwe kĩrĩa kĩrĩ rũtere-inĩ rwa rũĩ rwa Gathara-inĩ na kĩrĩa maroiga kĩrakoretwo kĩrĩ gĩtumĩro kĩa wĩkinaĩ na waganu. Gĩthaka gĩkĩ nĩ kĩrakoretwo na ciĩko cia wĩkinaĩ mũno tondũ atuona matirarĩhaga rumu gũkũ nĩkuo marokaga, no rĩu nĩ magĩthamio nĩ mũheci nĩ mathi makomborage nyũmba. Kũrarĩ na waganu mũingĩ mũno na nginya ũhoro wa ũici nĩ tondũ gũkũ andũ matihonokagia thaburia na ikombe ikoragwo itetwo gũkũ. Ũragũrĩte kĩndũ ũgakorwo wĩ mũthĩni gũkĩroka gũkĩa. Nĩ ũgacĩru aikari aya maroiga marakoretwo matekuona kwa ihinda iraya na thengia yao gũkorwo magĩcagũra atongoria rĩrĩa mahinda ma gũcagũrana makinya. Ũtongoria ũrĩa warĩ kuo ũrĩa tweheririe na ũkĩrĩti hamwe na ũtongoria ũrĩa twĩ gũkũ, ũrĩa wĩ kũrĩa ndũngĩũiganania na ũyũ tondũ ũyũ MCA witũ nĩ arahota gũkorwo agĩtwarana na akĩoversight wega. No ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gachara. Nĩ ngatho Mwaganu wa Gachara. Aikari a Gĩkenere kũu nĩ mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marateta nĩ kuongerereka kwa ũnyui wa njohi cia ibango iria marauga imatũngĩtie hathara ta ũrĩa Zakari Kamau wa Njũgũna aratarĩria. Ona thengia wa rĩtwa rĩa itũra rĩao, aikari itũra rĩa Gĩkenere karia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri maroiga matirĩ na gĩa gwĩkenera magĩũkĩrĩra wendia wa njohi thogea itũra-inĩ rĩrĩ ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie na ikuũ, mĩrimũ, ũici na ũhotomu wa mĩtugo. Njĩtagwo Terezia wa Mbui, hana ta mũtumia wa ndigwa tũrĩa maku nĩ ũndũ wa njohi ya Gĩkenere. Niĩ wakwa hakuĩrĩirio kũu njohi-inĩ na kahinda kau akuire ndeciragia ũhoro ũcio nĩ ũkũhĩtanwo naguo thire. Rĩu nĩ hĩndĩ wĩhĩrĩirie. Rĩu ona matuĩkĩte ti ta arũme maroiga ta atumia. Nĩ ta magĩte kahinda nĩ njohi ici. Catherine wa Mbui, gũkũ tũtirĩ na thayũ, gũtirĩ ciugo arũme acio me barabara mataretana. Mwana nĩ egũthiĩ cukuru etane kiugo kĩngĩ wĩtagwo nĩ mwarimũ thukuru. Kũrio kiugo kĩu mwana arutĩte kũ na nĩ njohi tondũ ĩkĩrĩ haha itũra. Marĩtwa makwa njĩtagwo Regina Waithĩra. Ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno na mwana wakwa arwarĩtio nĩ njohi, atuĩkĩte wa gũthuguma thakame, akame wa ndetirwo na kũgĩrwo wone mwana waku aitĩte thakame, ndambire kũmoria kana nĩ ng'ombe gũthĩnjĩirwo hau kana nĩ mwana waita thakame. Rĩu tũraigua na TV atĩ arũme nĩ manyitanaga arũme kwa arũme. Rĩu tuonete hathara tũkĩgĩra mahuti na kũu twakora arũme marũndanĩte kũu makĩnyitana. Ũrũrũ ũyũ ũracũngĩrĩirie nao gũtabania mũrũrũngano kũrĩa marokĩrĩra mwendia ũmwe wa njohi ĩno magĩtetia rũhonge rwa wathani wa matũra na borithi nĩ kwaga kũmanyita mbaru kũmĩhukia. Ĩtwa mũciĩ ũcio ũrakendio ti ageni mekuo. Mwana ũkĩrĩte gũkanja rĩrĩa akuire twecirĩtie njohi ĩno nĩ ĩgũthira, no ndĩathirire. Yahurũkire kiumia kĩmwe ĩkĩũkĩrĩrwo makĩanjia kwendia rĩngĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩu nĩguo tũraigire ciigana nĩ ciaigana, tũrakĩoya mathĩgĩ nĩgetha tũhote tũrore kana thirikari nĩ ĩgũtũigua. Tũramera mwarĩa gũtũigua ithuĩ nĩ tũkuoya watho moko-inĩ. Kĩarĩrio atĩa gũkũ atũra arumaga andũ. Amwe twĩna maandamano atwĩrire ona mũkĩmanina ngakorwo ngĩmĩendia. Wathani wa mũcombo ũingĩrĩre ndeto ĩno mwena wa Matangi. Gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu, Kameme FM. Niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Nĩ ngatho Zakari Kamau wa Njũgũna. Nĩ tũgomane nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho
njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayo ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwako wa Kameme Kayo ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na Gatonye wa Bugweme na Mũthee Ngai thinacara nginya thaa 4. Karĩke kĩngĩ twĩka tũgĩka. Ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkũ. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wakaci mwana nĩ kũmoca. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima na hamu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayo ka Mũingĩ. Dose ya mwago leo ni 4 times stronger. Ajab, mambo yote. Ajab, ni maundu monthe. Ajab, ni nyama isolda pagi. Gutira makania umete ko Kenya, kana ni rũthiomi rũrĩ kwaragia. Ajab na mahua kosi. Ithuothe ta a Kenya, no twĩtĩkanie na ũndũ ũmwe. Ajab, ni maundu mothe. Ajab na mang'ana onsi. Ajab, kogia getũya. Mũtuangano wa Ajab ni wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ mũtu mũhoro mũno na nĩ raithi kũũkanda. Ningĩ, mũtu ũyũ nĩ ũheaga irio ciĩna cama mũno. Imburuka Ajab yahe wax walba. Ajab ni manto jonthe. Hihi nĩ ũgũrĩte mũtu waku wa Ajab? Ajab ni maũndũ mothe. Kameme Kayo ka Mũingĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Matigire matũthika nĩguo tũhuke, makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ. Tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ. Mbeũ ya Ngai. Njĩtagwo Lucy Ng'ang'a na nĩ nyendete Kameme FM nĩ tondũ nĩ kau ka mũingĩ karĩa gatũigaga kuo mahinda me mothe. Nĩ nyendete canjamũka especially hĩndĩ ĩrĩa Baby Top kana wa Kĩrumba mokĩte na The Tea Master maratũhe ũhoro ũrĩa wĩ kuo ihinda-inĩ rĩu rĩkinyĩte. Kameme Kayo ka Mũingĩ. Mwago tosha. Woza, ongei kutoke, chocha wachomoke, jenzini kubonga haso, heart na life ya mayut ndani ya 254. Kila Tuesday, tunauliza the tough questions. Tunabeba ufala, ama ni ufala tunabeba. Tuna dance ma TikTok ama life ina dance to our tune. Tuna walk soon. So karada K24, uchangie talk real na real vibes na jenzetu kivyetu. Mambo ni vulai. Hii hapa K24, TikTok, Facebook, Instagram na X. This is Gen Z Manifesto. It's your show, your voice, your spirit of freedom. Godha umgodhe. Nĩ thaa thita na ndagĩka 14. Mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Driving School and Computer College. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4, tũrakwĩra hongera. Mũciari nĩ hĩndĩ ĩrĩa watwara mwana waku thukuru ya ũtereba ĩtakinyanĩirie ikĩro, nĩ maica make ũraiga hatĩka-inĩ. Mũrehe Peters Kenya, tũcerere Kiambu Peters Plaza, Ruiru kũng'ethera main stage, Gatundu kũrigania na Equity, Githurai 45, Kikuyu hakuhĩ na Footbridge, Kasarani hakuhĩ na Equity, Kamwagi Eastern Bypass Kamakis. Na ũhũre thimũ 0705 050504. Facebook Peters Driving School and Computer College Kenya. Kameme kulukiro nyandeto Nikorono yo memerekia Kameme na getata kia wegai Kameme ye kameme Kameme mikayo kamwingi. Andũ arĩa matũthikagĩrĩria kũrĩ andũ oru mũno gũkũ kwanza aya a online very naughty. What has happened again? Mataga ndagĩka igĩrĩ maroria atĩ kana ndathiĩ kũu natharĩ no ya Edith. Gũkũ Edith athomagĩra. It's unbelievable. Yes. Atĩ amba kũhiũka guo gazumba ngona mũndũ agaikũrũkania na niĩ atĩ kũu
kuria Edith athomagira na nä tå igua ti St Veronica maroiga andå nä ndå ru må no mareire må geni rä u ona gå cehå koguo gå stretch magå matirenda ona tå gä cenjia rä u akä rä tå rä ranaga rä u wathiä kå rä a Edith athomagä ra Kamienja Nursery School reke njå ke hanini ndathiä kå rä a Edith athomagä ra ke njå ke ndathiä kå rä a Edith very good njä ra cia direct line 2 minutes direct line assurance marakå menyithia atä mekuona nä makoretwo kuo we å ngä enda kå insure ngari nini matatu 14 seater lori trailer ngari personal ona kana boda direct assurance mehaha ni undu waku magakwira ni makoretwo makireha claims cia muigana wa 6.1 billion in the last 2 years na ugikorwo na claims ciothe itwaritwo kou ciothe ni marashugurikira gutigira ati gutire mo Kenya utari murumbuya ungienda ku insure ngari yaku kana kindu giothe wikinye kuria kwa direct line assurance ruhonge oruothe hakuhi nawe. Thank you very much baby T, God bless you abundantly. Na baadhi mo ya direct line assurance nyogerera ni 0711 030 000 0711 yes 030 000. Gutaithia mwana ti kumuhembia ndumuteithĩtie rehe mwana Petans Driving School and Computer College eke kothi atũre arĩagĩra nĩoke athome ũtereva basic computer course ICT short courses web design graphic design programming na ingĩ nyingĩ nayo tũcerere Ngong'u kũng'ethera Cooperative Bank Rogai Kiserian Kitengela Murorongo Kayole Buruburu Umoja Tasia na kũngĩ kũingĩ thimũ nĩ 0705050504 na website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College Kenya. Thank you so much. Nego tutua session namba imwe. Thengio nego twenda, thengio nego tuthikiriria. Na ithuĩ mwatũthikiriria tugakorwo tugikena muno makiria tugacokeria Ngai ngatho na oroho tugakwirira mugunda tugicokereria kuri njorua ya kothi ni ngatho. Yes, na mugunda turakwirira na kambuni itagwo Palmhold Properties. Ino ni kambuni ya kwihokeka guku bururi-ini aria marakwenderia mugunda haria Kangundo Road mwena wa Kantafu o ndagika 5 tu kana ndagika 5 yes kuma stage ya Nimrod. Wakinya mugunda-ini ni gukora mugunda muthaka muno muirigire wothe ni muirigire wina estate gate na ni guthaka muno British Kagayosha 50 by 100 ni magaite farafara wega cia gutukania kuu theini kwina mai already na kwina thitima. Wona wagura thaa ici mena Valentine offer brought urenderio 950 no wagura cash ugacokerio cashback ya ciringi 50 no ikondo ina bia ciothe nduri muhingiririe na urihe deposit ya 100 balance murikanire ore uri haga kahora nigetha ukigire na handu namba ya thimu ya Palmhold Properties ni 0740 190 000 0740 190 000 kana 0714 218 900 0714 218 900 kana wandike kiugo mugunda in case ukikora namba icio cie bisi wandike kiugo mugunda utume kuri 29077 29077 waranerie na Grace wa Palmhold Properties. Thank you. Murigo athikiriirie muno Murigo ekoria gwetagwo State House men na Mr. Gitau wa Think Twice Mitumbas. Magaithike muno Murigo, we miss you. Na ndere gutwara Think Twice. Thie njethaga kuo kega. Top. Eko. Kiambu Road. All over. Yes, hege. Ona koragwo umoja ni yake. Think Twice. Yandikitwo Think Twice. Ufikiria vizuri. Wecirie keri. Ufikiria vizuri. Ekwekinyia kou. Makehingura. Gutwara gehare ya Kiambu Road ya Rubis. Neje no ciandikagwo kinya muthenya wa kuhingura. Yes. Sikona date. Na indo ciothe. Thank you very much. Ukahurirwo ngengere ukiingira. Ugakora matonyo mega. Maundu magakorwo me mega koguo ni ngatho muno Murigo ni ndirabatira rugano rwa Edith ucio ni Grace Gaithuma kundu gwetagwo Luton Market Baba Jackie Wareire Mr. Wareire mwenyewe himself father-in-law my father-in-law Ranagerera thogu ikumugeithia kwa mitambo-ini kumenya na bia baba itu ni agerecia kwa icio Either come on daddy. Goge Isaac. Geithia aria mwinao hau uguo. Thank you muno. Yes. Oria thank you ucio ni muri. Ndiko ici nĩ njagĩrĩte. Ici nĩ mwanake mwega mũno. Reka tucoke rũgano-inĩ rwa awa njorua ya kothi Edith Njeri wa Wairimu mũzaliwa wa kule Mombasa
na all of a sudden nĩ twacoka nginya kũrĩa gwĩtagwo gĩkambura twaingĩra kamĩanja na rĩu nĩ twaingĩra St Veronica ndũtanakinya class 6 ũranjĩra atĩ nĩ kwahiũha. Yes. Ai Tondu day 6 ri the top boy in the country KCPE yes aumire St Veronica etagwo Ibrahim, if I remember correctly, angĩkorwo ndarikana wega etagwo Ibrahim, na nĩ tondu wa cukuru kũruta top boy nĩ tondu tu ũguo tu yes bithi ĩgĩthiĩ 3 times makiongerera bithi 3 times yes mami akĩremwo nĩ kũrĩha na no igua atĩ ũroiga nĩ kwĩhũrithania arehũrithania nĩ twauma kũu mami akĩndwara cukuru wĩtagwo Wamere Wanene iharĩa Rũthigiti etagwo Wamere Wanene yes Wanene yes primary school. Hĩndĩ ĩyo mathĩ araruta o wĩra wa kũrĩmia gũtirĩ ũndũ ũngĩ kũrĩmia kũhũrĩra andũ nguo na kwendia maĩ icio yes kuiguo Wamere nĩ ndiathire tamu nyingĩ tondu ndathie rita rĩa mbere kũu nĩ niĩ ndatwĩkire top student na kĩndũ ta 405 yes rĩa kerĩ ngĩtuĩka top student na 374 nĩ kwanjia kũharũrũka rĩa gatatũ ngĩtuĩka namba ĩmwe na 368 no waratongoria no niĩ ndĩratongoria kuiguo thutha wa rita rĩa gatatũ mami akĩona hapana akĩnduta kũu nĩguo ndatwarirwo cukuru wĩ handũ gĩkambura na hakuhĩ na Ũndirĩ wĩtagwo King Solomon Preparatory School. Now this is the fourth school. That is the fourth school. King Solomon. Yes. Eno anga nĩ ũgũthoma ĩno ya Solomon and concubines. King Solomon. Hau niho ndarĩkĩria 80. Rĩu nĩ warĩkia 80. Yes. Nĩ ũkũhetũka mami? Nĩ ndahĩtũkire. Ona marks ta cigana? Ndagĩire 374. That was a good one. It wasn't bad. Straight to a provincial school, I should suppose so. Yes. Warĩkia wage 374. Wow. Out of 500. Out of 500 definitely. Yes. Gĩtwo cukuru wĩtagwo Meriliki Girls. Meriliki. Yes. We waihũrĩte irĩkũ wathurĩte irĩkũ? Nĩ ndarĩ na alliance hau ũguo. No ndirikane but nĩ ndĩraririkana alliance yarĩ ho. Nĩ ndĩraririkana St Anne's Lioki. Nĩ mwĩhoko. Na tha cia Ngai. No rĩu ĩrĩa ndetirwo yarĩ Meriliki. Through na nĩ warĩkia na wahĩtũka rĩ. Yes. Na wagĩa na max 374 to 500 rĩ. Yes. Nĩ ũrĩkatirwo bithi? Nĩ mũrararĩra? Nĩ nyingatagwo. Kũrarĩra tũtirĩ twararĩra hĩndĩ ĩyo. Tondu tũraikara handũ gĩcagi. Nĩ gĩcagi. Gũtiagaga waru, gũtiagaga mbembe. No rĩu maũndũ nĩ megũka magarũrũke very shortly. Twambe tũhorere. Tũtige kũhiũha. Just very shortly. Ndaingĩra Meriliki rĩ. Hau niho maũndũ mekũcenjia. Haya nĩ wetwo Meriliki. Yes. Nĩ waingĩra Meriliki high school. Ndetwo Meriliki rĩ. Yes. Rĩrĩa ndagerire marũa makwa ma kũingĩra Meriliki rĩ. Yes. Ndamarehire mũciĩ. Na nĩ ndakenete mũno tondu Meriliki is a good school. It's a good school, yeah. No rĩrĩa ndonirie my grandmother marũa macio. Cũcũ wanyu rĩu nĩwe wĩtagwo cũcũ witũ ũrĩa njĩtĩtwo Wairimũ. Etagwo Njeri. Etagwo Njeri. Rĩu Njeri ĩyo ĩgatagatĩ nĩ yake. Na niwe njĩtĩtwo. Wairimũ nĩ mami. Mwagarũrĩire igũrũ kũrĩa kwahĩtana. Nĩ ndetĩtwo kũrĩa. No nginya tũthi wega. No nĩ twacenjirie. Igũrũ rĩahĩtana. Haya, all right. Rĩu rĩrĩa ndareheire marũa macio my grandmother arora rĩ cũcũ witũ arora anjĩrire atĩrĩrĩ tũkamenya nĩ waingĩra na ngĩrigwo mũno nĩ atĩa. No niĩ ngĩthiĩ na mbere na gũtuĩka excited. Yes. My uncle brother ya my mother akĩnjĩra mam ndũkamake nĩ tũgũgũthomithia. No rĩrĩa twambĩrĩirie gũtayarisha mbeca cia gũthiĩ high school rĩ my uncle mũthia aheire ciringi 500. Mam. Cinĩ njega. Icio nĩcio aheire ciringi 500. Mami akĩrĩmia. No mũhaka nyambe thonge na thutha nĩgetha understand kĩrĩa kĩratũma gũkorwo kwĩna ũritũ ũyũ. Tũcoke thutha mami. O hanini tu.
day around class 8 yes kuri andu methire mami makienda atuike maid bururi uria ugwitwo UK yes na mari arata kaundu ta kau yes na riria mami erirwo kwina opportunity kuu ri akiambiriria gwetha kindu gitagwo passport na visa yes mbeca iria akoretwo akiiga kando cia guthie cukuru agitumira kuhanga tondu nioi angithi kuu ona rute wira mweri umwe tu ona mieri ina ni wathirikia form 4 ni ndarikia true yes so agitumira mbeca ciake ciothe yes. No UK government yamuheire indo ciothe ikimuma kindu gitagwo work permit Ogiumwo work permit na niona visa no igwa niamirihire niona visa niona passport na niariha ticket koguo riria aumirwo work permit it means that UK yono githie ogiruta wira okuruta illegally ungikanyitwo ugekwo kindu gitagwo deporting no ucokirio na indo ciaku ciothe ri cigacizwo ni thirikari ya UK koiguo mami ndahotire guthie kuruta wira she only went for a short time no agicoka tondu ndagiathire na mbere na guikara na andu na ndararuta wira na ndagiruta wira illegally koguo na nethi aruta wira wa nyumba gweterera work permit koguo ni obokire yes ndiokire so at that point besa ni cia just for a short while acokari besa ni kuri gutiri wira ni kuri gutiri riu nikio by the time ndekaga class 8 kwari no ritu tondu besa iria mami akoretwo akiiga cia kurimia ni cia huthika niguo kakihuhukanio kia huthira riu kuigwa ihinda riria ndeka high school ri I mean ndeka primary school ri twambiriria kurimia mami agura boxi ahota kugura uniform no aremwo ni gukamapa na kindu gitagwo school fees yes ndacokaga cukuru January 31st of 2006 niguo ndaripotaga form 1 na by 30th January which was a Sunday bado mami ndari na school fees. You must be young 206 tokerekia yeah no at least de milenio milenio ni mokire ati deke nego kabiu so kahinda-ini kau ri nikuo mami and you're a very good orator. Thank you. Yes, you're a good orator. I can feel the story. Yeah. Tuguikara ogistamaga keke ndio tohoro tunyite ru tuthome twende kia hinya kana kia hinya. Yes. You're a very good orator. Keep up. Thank you. Riu ri ihinda-ini riu on that Sunday afternoon mami akioya maguru kuma tuikaraga gikabura handu etagwo Karie around Delhi agithie na maguru all the way from Karie ginya Gikuyu town in depression. Yes. Na kinya kuu ri arigagwo tondu riu what happens in high schools at least what used to happen is that mwana wa muthini agiaga mbeca cia kuingira cukuru opportunities ni ciendagio ni endagirio mwana urahota gwithukia so ogwo niguo mami etigiraga at that is what is going to happen. Yes. Na end up guthie gacukuru gate ru iteguteithika as much as agienda. Yes. Athie Gikuyu ri hau niho onire ngari ya Kitusuru primary school akiingira akira ndereba ucio atiriri amuhe lift ndereba ucio amuhe lift amuigire handu a distance from Kitusuru amuiga distance ri niki tondu ndari authorized gukua unauthorized people. Yeah. No ni amuigwireire tha amuhe lift. Ngai ni amenyire mundu ni arugire kiongo. Yes. Now one of the first things that you would ask, why Kitusuru? Because Kitusuru belongs to my grandmother. Kitusuru primary school and secondary school boys. It belongs to one of my grandmothers. Yes. The cousin of mami wa mami. Yes. Cousin isi yao. No anyita.
riria athire kuu ri athire gate-ini na tondu oria ari mutarukire akiuga ni arenda kuona riu mwene tagwo Mrs. Kimani. Yes. Na mundu uria wari hau gate-ini ri akiuga what kind of a dirty woman mutumia uyu wina gikori thina wake niki no we insist arenda kuona principal riu ni mami wanyu na inyu athikiririe ndauga orator orora ikiugo orator marociria ndauga auditor kwanza maroiga Stacy unasikia ni wewe unaambia ukue auditor orator ni mundu waragio uguo auraigua akiaria. Yes. A good speaker, a good public speaker. Yes, and eloquent, skilled. That is what you're doing. Ni turanyita makigeria goko kwa mwene cukuru ino makigeria kumufukuza mbere tondu aronekana ena giko rafashi yake uririkane mami witu kiratu giake nikirethire nakio mudonyo gutire ndira ni ndatuire ndioi maguru ma mami ni black. Yes. Ndioi ni meigua eigirite ikaihura maguru-ini. So during this time riria atwikire stable na kirega guthie ni macokire makireka aingire. And so long story short, my first school fees yarihirwo ni my grandmother Mrs. Kimani. No thutha woguo ri ndarihire ingi arihire oyo imwe. And at some point yari so difficult to understand tondu we ukirora ta maitho ma mundu urona ta mundu uyu ena uhoti wa guthomithia no ndaraguthomithia no menya mibango ya Ngai maita mangi ni agiragia nigetha uthie na njira ciake. So riria na nginya riria ukaumira gutikana korwo na mundu ukauga ati ni nie. Oh yes. No nginya herie those people. Good. Day form 1 second time negwa form 1 first time ni yariho yari ngiri 12,500 ndirarikana 12,500 oi mwana ni ciariho. On the second term mami oire gacau I believe kuringana na story njiguite agikendia na ni mahitanirie muno na nyina shushu wanyu shushu itu na hau niho ikirio nja oi mutumia riu ni ikio nja na ikio nja tari na gwa guthie gacau gakendia ni gacucu riu ri tona ngeru ni arehire ohoro guku tondu riri ndimenyaga ni kau kana hi ni arutite ngiri na gacucu igiri agiciria no nyendie ni mwana. Yes, endagia nigetha ndihire cukuru no riria akendire mahitanirie muno undu cucu athire akioya nguo ciake ciothe gikia akimuingata na akimuingata this time de cukuru ni de cukuru we ni wingirire ni njingirire koguo riria mami aingatwo ri mbere ndayambire gutwika street family koguo ni ahana riu ta mundu tari kwao. But shortly ni acokire akioywo ni mutumia akimuiga gwake kundu akite thingira you know kanyumba karia kari na rumu imwe na metha o uguo nigetha aikare hau. So riria mami okire kunjoya tukihinga cukuru koguo mami wanyu ni ambire guthie to the streets. Yes. Is that bad? Yes. Ni gacau gaka ni gacau na aikara street na shokoywo ni mutumia uyu na riria okire kunjoya ri cukuru nigetha ndugathi kuria anjirire mam maundu ni magarurukite but ndirenda umenye riu ati Ngai God is still on the throne. Wow. Na no guthoma nie nyumite kuria nyumite yes tutiakire atia tongu kurigona ria ngurite but we were not bad. We were okay. Ni dekora slamu-ini itari ndakorwo kwene nyumba ino ni auraga kona imwe twararaga turorete iguru riu kukiura twararaga turorete iguru tunyitirire kirai wa hana ta watan maine maite koriri maine maite koriri for the very first time ge experience gwithambira kioro ithuĩ twari maĩ maria twanyuaga makoragwo na ira ithi nimo makuhura nguo na nimo makunyua na nimo maki and let me tell you muthoni tutiarwarire pneumonia itago Zuena oino korore rwimbo rwa Diamond Zuena maunagirwo metoro my God that was the condition twaikarire for the next 4 years. Ate monyua maĩ mairai twanyua maĩ mairai nimo maguthambi indo nimo
makuru nimo makura nguo nimo everything nie miaka ĩno ĩna ndĩ high school ndirĩ ndamenya TV na radio Maria no rari hafithi ĩno rĩu mbere rĩrĩa okire rĩu no aracaria mawĩra ma kũrĩmia around area ĩno yes nĩ akinyire handũ akĩambĩrĩria kwendia nyamũ ici cia tumia thirari thirari tucieta ni na mami tucieta nika ine nika ocio nika agere nika izea ni nika ni warukirie nika cucu no igaga nika ni ambĩrĩria kwendia nika ni ambĩrĩria kwendia tũnyamũ tũnini aingĩria plastiki akarĩha cukuru but with a lot of struggle ekwene tondũ ndarakĩrĩha rent form 2 nĩ yakinya by form 2 that term accumulated so much tondũ niĩ ndarĩ na a very good principal etagwo Mrs. Roslyn Waiganjo yes and Rosemary Waiganjo and today I applaud that woman nĩ ndĩmũkenagĩrĩra mũno tondũ mũtumia ũcio nĩ ageragia juu chini ndikaingatwo no rĩrĩa form 2 that time yakinyĩte bithi yakwa yarĩ nene o atĩ PTA rĩu nĩ mambĩrĩirie kuga mbeca ici nĩ cingĩhĩte na koiguo rĩu nĩ ndaingatirwo ũndũ ngĩrwo rĩu thiĩ njethe mbeca na ndigacoke itarĩ na mũthoni Ngai nĩ okaga tondũ rĩrĩa ndaingatirwo cukuru ũrikane nĩ mwana depression nĩ ingĩrire nĩ njokire gũthuguma ũrĩrĩ nĩ wanjiri gũthuguma nĩ njokereire nĩ ndatigĩte stress tũrathomaga yo ira na urologist etagwo stress in something nĩ gũkwĩra nĩ ndĩrandĩkaga incontinence etagwo stress incontinence yes nĩ kũhaũka rĩu no ũthugumire ũrĩrĩ mũnene nĩ thugumire ũrĩrĩ nĩ nyambĩrĩirie kwaria gatagatĩ ga ũtukũ because of depression na form 2 rĩrĩa ndaingatirwo mami anyona-rĩ ihinda-inĩ rĩu-rĩ akoretwo andĩkĩtwo maid kwa one of her aunties who was a doctor nĩ andũ arĩa rĩu yes we nĩ we mbũri yakwa you know something like kodoshe no atuĩke ndagĩtarĩ wakinyire form 2 kuja hapa lea watoto ona wewe mwaga ndũgũcimi street yes koguo rĩu-rĩ form 2 mami andĩkĩtwo ta maid ni one of her aunties yes niambire akĩandĩkwo kitusuru kũu cukuru akĩandĩkwo kũhũrĩra ciana nguo primary yes kũhũrĩra ciana nguo no akĩdevelop thĩna wa gĩthũri akoragwo naguo nginya ũmũthĩ nĩ tondũ wa heho kwĩ heho mũno gĩtusuru yes na maĩ mahehu na akiuma kũu ena pneumonia njũru na gũkwandĩkĩtwo nĩ gwacũwe nĩ gwa tatawe yes o gũtirĩ kaũndũ kangĩ kegega maramuonera mareke ngwĩre mĩciĩ nĩ no Ngai angĩenda ũgerere mũthoni gũtirĩ mũndũ imagine baba itũ Mwangi Shwari ndangĩonera niĩ mwana wa Rũnja ona kaũndũ ona nice ona account ati kũu gwake endagia mbaũ girigiri at least akahe wĩra wa kũhũra nguo na nĩ wega andũ mone ũguo tondũ wa rĩrĩ kũrĩ andũ maratwĩrora ũmũthĩ na mena brother wĩ mbeca kana mama wĩ mbeca kana kĩ no marona ta mũndũ ũcio rĩ no nginya yeah you're not actually entitled you're not entitled na Ngai no agagũkinyia handũ yes ndingĩandĩka Winnie wa Tata Sera kũhũragĩra nguo kaba nguage tũgoka nake wĩra na tũgathiĩ nake raha imagine nyandĩkĩte Winnie wa nyina Winnie witũ it's sad it is sad rĩu akiuma gũkũ gwa kũhũra nguo yes akĩingĩra maid ya kwa tata wa ũngĩ ndagĩtarĩ na rĩu kũu rĩ bado auma rĩ agĩcoka kũhacwo tondũ mbeca ciarĩ nini arĩhagwo mbeca ta cigana niĩ ndiũĩ ngwĩciria no iria cia kawaida 5,000 6,000 that kind of money na rĩrĩa twacokire rĩu gũkũ gwĩtagwo Kware ya Ndagũrĩti nĩkuo tũikarĩte mĩaka ĩyo ĩna twacoka kũu kũrĩa kwene agĩthiĩ na mbere ona kũhacwo hold on ona rĩrĩa arahũra nguo kũrĩa Kitusuru primary aracoka kũrĩa ahetwo nĩ ahetwo kũndũ kũu okay yes right rĩrĩa twacokire rĩ na bithi rĩu nĩ ciarema rĩ hau nĩho Ngai okĩire
ni scholarship mami akoretwo agietha for some time. Jehovah Tritima. Na kanitha wetagwo Nairobi Baptist. Yes. Makoragwo na program ya compassion ya guthomithia ciana thini, ciana cia ndigwa. Iyo niyo ndoirwo day form 2. Nairobi Baptist. Nairobi Baptist. Compassion. Yes. Ministry. Teno ya JCM irathomithia ciana ikahituka ndironire cirari na AAAA. Yes. My God. Riu niko ni njiraga andu ni thomithitio na taithi ndunginina. Amen. Nĩ mothi. Taithi. Na ndo maugaga atiriri ndigo taithi ni atungatiri mararia. Riu we waragio guo tambo uthikiririe. Uigue uria Ngai ekaga. Ni ndathomithirio na taithi na offerings. Riu no wari scholarship. Yes. Na dinari ate to ni hitukite. Aca. Ndoirwo ndina C-. In fact agriculture ndari na E. My God. We nie ndoyo na C-. No andu aya ni mandora mona hena kindu thiini wakwa. Woyo. Na muthonire ke ngwire kuma rira ndoirwo scholarship uyo. My life transformed. Amen. Shortly getiga guthuguma. Nemo odhioyo. I believe in tithing and I will continue tithing. I koro mu hothio cio father murira ni aguthie uthomithi mwana tawe. Yes. Wise top. Yes. Riu nie ni ndatiga guthuguma kwario tuko. Ndatiga kwario tuko. Na wapogothaga. Na ni ndacokerera riu ni ndambiriria riu kuhaica. The radar. Yes. By the time ndakinyaga form 4 within 1 year. Yes. Day form 4 ndari index 10. Wow. Yes. Utaguthuguma riri. Itaguthuguma riri. By the time ndarikirie form 4 ni ndarikia form 4 na ni ndamisire A- na 1 point. Wow. Yes. Guy. Mwe hare kanyumba ga kunywa mai makirai. Kanyumba ka mai makirai. Wow. And guess what? Ate wamisire A- na 1 point. 1 point. Na tondu ndambiriria guthomithio ni kanitha. Tondu ngoro yakwa iturite ya kuheana. Ni ndoya orphan sukuru ndamutwara gwitu uturakoma kanitha kau turi atatu turakoma turi atatu umwe mwena uyu eri mwena uyu munyitirire bakuri kwene ni wajia gutwara andu kwanyu ona ni kwene ti kwanyu ni ndoya mwana wa ndigwa wamugatheka kwene wamuthare gathingira kwene riu niwe mamu wanyu na mwana uyu muiritu wetagwo Monica Njeri. Na riria ndarikirie form 4 tondu ndarikirie kanitha urihite mbeca nyingi gukira iria ciagire ni kurihwo mbeca icio ciathire kwi muiritu ucio. Amen. Wow. Yes. Ate wagia B+. Yes. A strong one. Yes. Akatuge eo ni A- minus 1 point. Yes. Riu ni ndamisi A- no ni ndagia grade njega. Yes. Da decided de form 2 ngenda gwika undu wigie mathabu kana music. Yes. Rĩrĩa nderire mami ũhoro wa music anjerie music ti kothi ĩyo nĩ hobby nĩ ũndũ wa gwĩka wĩ mbabu ano kĩhũra nguo no kahinda kange music was not a career ũramĩtwara kũ koguo rĩ ngĩoya ngĩthiĩ ngĩka degree ya BSc applied statistics. Hold on. Nĩtũrenda gũthi wega mwana ũyũ nĩ mendirie gacaũ kene gacũe. Yes. Mike your streets. Yes. Makoma streets. Yes. Mathi mona thingire kũndũ. Yes. Mandĩkwo wĩra maitũ andĩkwo wĩra meidi na whatever. Yes. Makoma kũndũ maranyua maĩ ma karaĩ. Yes. Na no mararuga namo. Tũraĩ tũtũ no tuo marahũrĩra nguo. Yes. Na gwatuka to gũtirĩ kĩoro kĩa nja noko. Kwĩ kĩoro na nĩkĩo twethambagĩra. Kwarĩ kĩoro kĩa irima. Karaĩ gaka nĩ ngwenda tũtwarana nako. Nĩ ngwenda tũtwarana na karaĩ. Na no ageithio nĩ ndama wa Dama Spares. Ndageithĩka ndama. Hey. Rĩu bithi ĩno watiga. Rĩu woka mami wanyu no arehũrithania twake twakũrĩa. Yes. Kai matamaka Ngai nĩ amũiguĩrĩire tha. Tamakama. Riu niĩ rĩrĩa ndaingĩrire form rĩu ndaingĩra first year. Waingĩra university rĩkũ? Maseno. Wow! Atĩ? Nĩkĩo ngoragwo na ũnjaruo. Nĩ kaũndũ kau anga nĩ gathiaga gwa gũcema.
Omera yawa Nyako. Nango. Kai tareke. Maber. Maseno University. Na Nairobi Baptist mariona ithue. Nairobi Baptist ni mandekirie mathomithagia makiragia andu kuma primary nginya high school. Yes. Warikia high school niwe riu wiika ugwika atia riu ri warikia nigetha tuingire Maseno University kwina indo igiri kwina indo ithatu actually. Number 1 mami no ara haso no arendia mari na nika. Number 2 ni kwi kindu gitagwo help loan. Yes, help ikoragwo student loan nikio raigua university makirehe thina muno. And number 3 ni ndarutaga tuwira twa kurugama supermarket. Ni nie nderaga andu ni ndakoraga muthoni kamwe muthoni twina thabuni mweru. Riu kau niko kaundu karia ndekaga riria tuhingite cukuru so that I can raise money. Ituritu tutu in fact ni dirikana nikio nyonaga Brandon ariria tuiritu tuuru na Brandon ni when ndige kuga tha ici ni ngamwira rucio tukarira na ndaramenya kairitu kau twakoroge haria Salvid thiku igire gacoke kone fi gukire mutumia wanjariirie uru ndikamuriganirwo ndi hando supermarket ya Gikuyu okire ngigeria kumwenderia kiria ndendagia to mani nyendete indo nyingi ngigeria kumwenderia ona ndigirikana kindendagia andorire iguru na thi na mari na murio akimwira you see nikio ngwiraga thome na kiondu kana twike taya na nie ndiracaria mbeca cia gwithomithia university ukana twike toho Kademba athome ndakana twike toho ndukana aririe iritu acio ndu umuthi u na mwiritu umwe agiuka ni thikagiriria just listen even if you won't buy listen riu we ni fithi yaku kwiyethera ukarugama ni turetha na mami mami arendia nika help ya gukomberwo mami ndarendia nika wagerire ni ageri aya ngai ni okire riu ri ni ena kamatatu fara mami agurire matatu arutire ko indo ena matatu kiria fara orongiko ni nguru ni matatu ni retwa teire sere komba edirie ni kagura matatu ndakwira edirie plastic edia kiria giothe kingiendio ona matatu. Yes. Wow. Na kuigua riu hindi yo ri no matatu cikoragwo cie triki cikurehagira mbeca thiku ithano ya gatandatu cikoya mbeca cia thiku mugwanja especially na kurio ni borithi especially teo ya mathi ni ndirameona ni iria ciitagwo thomat cia thome wonaga bro wonaga thi winga yumaga thome gakinya bypass ndingikinya muthaiga kagariria rinyitire murango ndukoime. Wow. Kuigua ri riu ni turateithania kwina matatu ni na ni no ndiragerageria na guku kuria wa the supermarket help no irageria mwena uyu ni ndathoma ni ndasukuma na bado no ndireka CPA ndanyitithania degree na kindu gitagwo mathabu ma accounting. Yes. Ndacitwarithia ciothe ndarikia ciothe ni ukuhituka. Wow. Riu ni ndarikia ni muthamire kuria kuthingira ni tumire riu kuu twamba twathie nyumba ya mbao twacoka twathie nyumba ya mabati na riu ni tuthire nyumba ya rumu igiri cia ihiga na ga kitchen ucio kire ngai mundu arakoma yake riu ni sitting room na bedroom bedroom mwena mathi ni 2 rooms ima riu ri ni warikia university ndarikia university ni wahituka ndahituka koguo wahinga utire guthiira ha ihinda riri riu niguo twacokanwo na family ya mami tobe tutigane na haha hagacau tanyitira haha wahinga ri yes airitu aria maratuthikiriria ri urathie kundu getha twira tu twa merchandising ndakwira ni nyendetie korogoco nyendetie roiko ni nyendetie thamaki ni nyendetie maguta ni gutire kindu itendetie literally ukoya mbeca icio mathia koya ciake help haria ukaingira ngaingira ni wahituka ni ndahituka mathabu ni wahituka ndahituka na second upper division. Yes. Second class upper division. Yes. Wow. Kai Jehova. Wow. Tuthire wega
taera ya petans kuria maguthi na ihenya petans no wikinye ruhonge ruothe rwa Naihenya. petans hakuhi nawe Wow. nigetha wana ingire kuria gwa petans ohote kwamukira offer neretwo hongera special offer nigetha mwana waku ndagaikare muci. Namba ya thimu ya petans na 0721 328383 0721 328383 kana uhinye *483*4 nigetha ukenere hongera offer. Wow. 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 na magitha makaingĩha na nĩkĩo tupande by 1 acre fund maragũtara we mũrĩmi ũhoro wĩgiĩ ũnoru o hamwe na kũmenyerera tĩri waku. Kũmenya maingĩ megiĩ tupande by 1 acre fund ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ waingĩra nĩ mwacokano rĩu na mathĩ rĩu rĩ yes niĩ na mami tũtirĩ twatigano no nĩ mami na nyina kahinda-inĩ kau rĩ I don't know what happened no rĩu mami Susu witũ akorwo asthmatic. Nyambĩrĩria kũrwara. Ihinda-inĩ rĩu ngĩrĩkia rĩu university. Maseno. Nyambĩrĩria kũrwara. Na tondũ ndangĩikarire wika mũndũ asthmatic nĩ akorwo very tricky. Ndũngĩmũtige wika. Kũiguo hau nĩho mami acokeire mũciĩ. O nĩ ethwo nĩ ciana ici ingĩ. Anjĩrire arenda gũcoka mũciĩ. Koguo tigwo ethwo nĩwe. Nĩgetha akarore nyina. Regardless. Na niĩ nĩ ndarĩ na ruo mũno. Niĩ baadaye nĩ ngũka ku accept but tũgĩgacoka ndahũranire na ũhoro ũcio mũno. Ndera mami no after we have hustled after we are almost rĩu nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia university nyone wĩra we are almost no mami rĩ na wendo wa nyina na mũciari nyina mũndũ na mũciari wake ndũngĩũtigithũkania na mami nĩ twacoka gĩcagi gĩkambura gĩcagi. But this time things were different because I'm different. Rĩu ndĩ graduate ya university rĩu gũtirĩ there is nothing looking down upon me kana atĩa gũtirĩ kũnyanarwo na kwĩrwo nĩ mwacokire mũciĩ tene metagwo icokio. Yes ndambĩrĩria kuona wĩra wĩra ndamba ndandĩkwo nĩ mũhĩndĩ nĩ kwagiji kwagĩra trist he ona nĩ ndaũmũka no ũrĩa ngũkũmeire metha now I can sit back rĩu nĩ kwambĩrĩria kwagĩra nĩ ndona wĩra wa mũhĩndĩ nĩ ndaikaranga nĩ ndehera hau nĩ ndona wĩra na a very big organization gũkũ Kenya ĩtagwo atĩa ndĩmiuge ĩni Safaricom. Wow he ta igua imwana makũnyua maĩ ma karai nĩ moyo nĩ wanyuĩte maĩ ma karai Safaricom. You know the CEO is from my shags. He's from Nyandarua. Nĩ ndaingĩra wĩra na ndambĩrĩria ta intern trade marketing yagĩrĩ no ũkorwo ya mĩeri 3 nda extend ratuĩka mĩeri 6 thutha woguo mahe contract ya finance as a finance contractor ndaingĩra finance baadaye rĩ nĩ ndauma Safaricom ndĩna mwerekera wati nĩ ndĩra apply wĩra for an international organization. Ndeka interview mĩeri ĩna ndagwo interview ya mũico. Ũretha wĩra kũ? Procter & Gamble. Ndaingĩra depression. Ateretwo Procter & Gamble. Na nĩ umire kũrĩa? Iyo nĩyo yendagia always ũguo. Rĩu rĩrĩa ndagwa rĩ no igua wĩra nĩ nyumire kũrĩa Safaricom. You ambitious. No igua nĩ ndagwa haha. Waragia stress nĩkĩ you ambitious. I think depression it's not factual. Ikoragwo ĩ kĩũndũ gĩa kwĩhũra hau you know ni shock. I'm not looking back over how far God has brought me. Shock is shock, denial. Yes. Ndaingĩra depression ndaikara rĩrĩ mĩeri 3 de depression. No kai kore umite na kuona to no kĩrimũ-inĩ umire. No nĩ ũraigua niĩ rĩ nĩ thũire thĩna tondũ nĩ ndĩũrĩte piũ. Ndĩũrĩte piũ. Na kũigua rĩrĩa wĩra ũrĩa nĩ waga onaguo nĩ waga rĩu ndatigwo ndĩ gatagatĩ-inĩ no ngiũguo what am I to do? My God. Na mawĩra no amenya mawĩra ti atĩ ũkĩraga rũcinĩ ũgathiĩ ũkona wĩra. After 3 months nĩguo mũrata wakwa ani connected na wĩra wa kambuni ĩtagwo Dairyland. Ĩno ya ice cream. Ice cream. Ndamarutĩra wĩra like the sales analyst. Rĩu wĩ mũciĩ rĩu ndũrathi wĩra ũraikara ũrĩrĩ?
mieri ĩyo ĩtatũ nĩ ndaigĩra depression no thutha wa mieri ĩyo ĩtatũ nĩguo ndanyitithanio na wĩra ndaigĩra Dairyland kũruta wĩra ta sales analyst na nĩ ũragwĩra kairĩtu ĩ rĩu ũrauga atĩa na nĩguo wĩra ũcio warĩ mũritũ mbere ndaya tigana na rĩtwa mbeca hatiarĩ Anataka kuga kameme ndeciria ngarucio ndikaroka we kareke ngire what did she say tigana na rĩtwa mbeca hatirĩ nigetha thiĩ wĩra o rũcinĩ wa kĩrumba for 1 year tondũ ndarutire wĩra kũu 11 months so for almost 1 year niĩ ndathiaga Southern Bypass no gĩkambura ya kwĩna Southern Bypass ndathiaga Southern Bypass ngakuo nĩ marori Jesus niĩ ndatũraga ndũgamagia marori for almost 11 months Jesus ona kwĩ hĩndĩ ngũrũgamĩrio Subaru dereva loading nĩ kũnyitanire kwĩ hĩndĩ ngũrũgamĩrio Subaru nĩ mũndũ rũme waheire lift gũthiĩ ndĩrathiĩ wĩra kĩndũ nakĩnjĩra ndĩkairĩtu gathaka na tondũ hwainĩ kwarĩ Friday tondũ hwainĩ nĩ arathiĩ Gĩthumo no ende tũthiĩ nake mũthoni ndingiugaca ndũngiuga ndahota gwĩkora kũndũ ng'etwo koguo ndamwĩrire nĩ ndakena mũno nĩ ũhoro ũcio in fact he namba yaku tũcemanie hwainĩ ũmũthĩ twĩ Gĩthumo no thutha wa ndauma ũguo ndaumire ngĩmĩ block ũkiumĩria we wendaga lift niĩ ndaga lift rĩu koguo niĩ nda prefer marori to marori matirĩ maũndũ nĩ kũgwĩra wagwagĩra we marori ukoigua ngĩkorwo wanangua na rori ũyũ no weite rangai-inĩ thengio we kĩrori nĩwe nĩ kĩrĩ gatanda nau thutha oima 11 months for 11 months 11 months icio ciathira nĩguo ndambĩrĩirie kũhoya Ngai wĩra mwega ngĩmwĩra Lord nĩ ndĩrahera nĩ herire mũno na hau niho Ngai nĩ ndĩrathĩnĩka na mbeca ici citiragaĩka nĩ tũni atirĩ nĩ kwa mũhĩndĩ nĩ tũni ndarabu ndiũĩ nĩkĩ meka mbeca icio ciao itinyita moko tiga kwaria ũguo tondũ makũrĩa andũ maratũthikĩra me kwa mũhĩndĩ no Ngai no akũmateithie kaba marathimage mbeca ciao nĩ tũmĩaki tũtũ makagia na ng'ombe na kanyamũ manungagia hau mũrango-inĩ ndakwĩra mũndũ anyita mbeca icio nĩ agĩrĩirwo nĩ acihoere mũno cihoere tondũ nĩ cikoragwo ngwĩciria cirutĩirwo magongona maingĩ mũno na kũiguo rĩrĩa thutha wa ihinda rĩrĩ gũthira nĩguo ndambĩrĩirie ku apply mawĩra na ngĩona wĩra mwega as a financial analyst kambuni ĩtagwo Colgate Palmolive rĩu nĩ ndathiĩ international marĩtwa marĩa mwana araikia haha Colgate Safaricom ĩgwĩtagwo Procter & Gamble ĩno nĩyo yatũgũrũkia waingĩra rĩu kwa Colgate rĩu nĩ mũthwaki kamũcara nĩ kega kamushahara rĩu nĩ kagĩra I can't complain now na volume ya gĩthĩ igũrũ nĩ wathama kwanyu ndirathama gwitũ ndũgũthama nĩkĩ rĩrĩa kũu tondũ wa rĩrĩ mũthoni ndĩ breadwinner ndĩrathama ngarĩhe nyũmba na nĩ niĩ ngũraga irio na niĩ ndĩragũra maũndũ mothe na nĩ ndĩreka maũndũ mothe nĩ ngũhotanĩra aca ngiuga ngũikara hau nginya rĩrĩa rĩu Ngai akenda mwathani akenda ihinda-inĩ rĩu ndĩ hau rĩ nĩguo ministry yakwa tondũ ndaingĩrire Colgate 2019 June but the salary July. is top. The salary is not bad. It's good, yes. It is growing. Romanya ru wega wa kambuni ta ici rĩ there is a growth curve. Ni uramenya wauma haha rĩ uthia haha na kamusara ni gageko you know that kind of thing. Tita haria. Koguo rĩ rĩrĩa ndambĩrĩirie kũruta wĩra 2020 twaingĩra covid ni aingĩra. Yes. Na rĩrĩa covid yaingĩra wanorokorwo yana taro mũndũ kana experience ya mĩaka 36 andajira nĩ ndĩ tũranjia your story is for 56 ũratũhe gathĩna karĩa ũrĩte kai nĩ kũingĩra covid twĩgwa Colgate
Riu the international organization. Yes. COVID yaingira ogwo mukerwa work from home. Right. But you're being paid. We are being paid. That's it. 100%. Ithuĩ na tũtiatinĩirio. Yes. Na rĩrĩa twambĩrĩirie kũruta wĩra o hinda rĩu nĩguo Ngai akũhe kaũndũ gaka ga kwambĩrĩria kũina kanitha-inĩ. Tondũ ndĩrathiĩ ngaiga laptop hau tũkaina ndagĩka 5 ngacoka ngeka ũndũ ngathiĩ ũguo. Yes. On one day. Ĩrĩa tũrarekodi video ici. Yes. Kumbe ũndũ ũcio nĩguo Ngai egũtũmĩra kũhingũra kĩmuziki. Haya. Video ici tũrainĩra kanitha-inĩ, kanitha wetagwo PCA Mũtũ-inĩ. Ithuĩ tũraina tũinĩra Ngai, tũraina number 1 twĩkenie, tũrĩ anini na tũgoce Ngai. No niĩ Mũthoni, mũthenya ũmwe ndioĩkaine, mũthenya ũcio ũngĩ-rĩ, ndarĩ status-inĩ cia WhatsApp cia andũ, nginya nĩ ndĩrehitha tondũ andũ meciragia kũmenyeka nĩ kũgĩa mbeca. Nĩ manjie gũgwĩtia kanyamũ. Na matiramenya kũmenyeka tiguo kũgĩa mbeca. Nĩ ũmenyekanaga ũharĩte. So that is how my music journey began. Kuina kũrĩa, we nĩ wendete kuina? Niĩ generally ndũrĩte nyendete kuina. Yes. In fact, throughout primary, secondary, ndatũire ndĩ celebrity. Ya kuina? Ya kuina. No waigua nĩ nderwo ndingĩka music. Yes. Ĩyo nĩ ũkũina wĩ bafu nĩ mami nĩ ugire. Tondũ ti kothi. Kũigua kaũndũ gaka goka kwĩrehe hĩndĩ ya COVID. Hĩndĩ ya COVID. Tondũ rĩu mũraruta wĩra from home. Yes. Wow. Nyĩmbo nĩ ciambĩrĩria gũtamba. Ndambĩrĩria kũmenyeka. No Mũthoni kwĩna thĩna. Ndiũĩ kwandĩka nyĩmbo cia Gĩkũyũ. Nĩcio cia hit, no ndiũĩ kwandĩka nyĩmbo cia Gĩkũyũ. Ũya na Stacy. Stacy haha nĩho rũgano rwaku rũranjĩrĩria. Njorua yakwa thĩinĩ tũrakũhona gĩtĩo twĩnyihĩtie, twĩna mũrwaru gũkũ gwitũ, tũgũkũnyita thĩinĩ na mũrwaru ũcio. Thĩna wake ti kũina, thĩna wake ti gwĩbĩra kana kwaria, thĩna wake nĩ kwaria Gĩkũyũ wega. Koguo nĩ ũkũnyita haha nĩ hagĩa thĩna ũranyita ũmwe witũ. Tũgĩthomera mohoro msikilizaji na mtazamaji kwa Facebook wetu, tunarudi na hii itasaidia. Kumbe ilikuwa isaidia moja yetu. Itasaidia. Tukienda primary aliyosomea tutarudi na mambo zaidi. Ilikuwa play group. Kameaja play group. Ikawa kwa yodome mohoro na ina na ina. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩmetĩkire ithuĩ tũke gũkũ tũrute wĩra, decision iwe ngine tukameki tondũ ona 2027 no Ngai ũyũ ũrĩa gũgakorwo. Uganda no tuwa wa mbere nĩ ahũrangĩte andũ aingĩ, amepiga watu wengi. Nĩ kuona ina mitaro na we have small children grade 1 na nursery maki access magiragira kũrĩa at the edges which is a risk. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Igoti nene gũteanĩria ihoya rĩa kwenda inspector mũnene wa borithi na DCI matige kinye igoti-inĩ, na atumia nĩo marĩ hatĩka-inĩ ya gũtorio nĩ mũrimũ wa mpox makĩringithanio na arũme. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho, ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place, Kijabe Street, gorofa ya mbere. Njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Mũcirithania wa igoti nene Chacha Mwita nĩ ateanĩire ihoya rĩa inspector mũnene wa borithi Douglas Kanja hamwe na mũnene wa rũhonge rwa ũtuĩria DCI Mohamed Ibrahim Amin rĩa kwenda akanja watho wa igoti ũrĩa ũmathĩte gwĩkinya igoti-inĩ o kĩũmbe nĩguo gũtarĩria kũrĩa anake atatũ arĩa manyitirwo mĩgwate marĩ. Mũcirithania Mwita arauga ndagwĩtĩkĩra gũthiĩ mũgarũ na watho ona kana wendi wa Akenya na njĩra ya gũteanĩria watho ũcio. Kũhĩtũkĩra mawakiri ao, Kanja hamwe na Amin matarĩirie igoti atĩ matiakinyĩirwo nĩ watho ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, noguo makahoya rĩteanĩrio rĩrĩ rĩothe. Cira ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa Milimani. The court considered the application and issued a conservatory order directing the first and second respondent to immediate and conditional release those petitioners. The court issued an alternative order of habeas corpus directing the first and second respondent to produce bodies of those petitioners in court and assigned a return date
for that purpose, being 13th of January 25. On that day, 13th of January 2025, only the 4th respondent attended court. The rest of the respondent did not. Gukinyiria riu bururi wa Kenya wandikithitie riboti 36 ciĩgiĩ ũgwatania wa virus cia mũrimũ wa Mpox. Kaunti ya Naikuru ariyo itongoretie ikiandikithia riboti 10 gatagati-inĩ ka ici 36 kuringana na Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ. Mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ nĩ ikinyanĩirio, o rĩrĩ nao a Kenya marathingatwo kũiga ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ itemi-inĩ rĩa gwĩthema mũrimũ ũyũ. Gũkũ bũrũri-inĩ atumia nĩo marĩ hatĩka-inĩ ya gũtorio nĩ virus ici makĩringithanio na arũme, na andũ a gatagatĩ ka mĩaka 30 na 44 nĩo maranyitwo makĩria nĩ virus icio. Our most recent cases were reported on 20th of this month. So just within this week, we reported 3 more cases in Kilifi and Busia counties. So very much an active outbreak. 32 of the patients have recovered. This is a very good thing, but 2 are still admitted in hospital. 1 is on home-based care. And unfortunately, we lost 1 patient in Bungoma County who was one of the vulnerable populations who we have mentioned. And all I want to show you there is that it's distributed across all age groups. So from age 0 until age 60, we have cases. Kumana na riboti ici riu atwarithia ngari cia thabarĩ ndaya marenda ũnyitanĩri na Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ makiria harĩ kũgathĩka iceceni barabara-inĩ cia gũthaitĩra arĩa mangĩonekana na mũrimũ ũyũ. The key thing here for us to reduce the spread of Mpox is the Ministry of Health to ensure that it brings all the stakeholders together, and especially the truck drivers, the associations, the union, so that we are able to work with them together, and they are also able to facilitate us with the help that we need so that we reduce the spread of Mpox. Basically, the key thing is partnership. Na tugitigana na icio, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere gũkũmithia arĩa mataranyita mbaru Raila Odinga mĩtũ-inĩ ya kũiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri AUC. Akĩaria mwena wa Matayos kũu nĩ kaunti-inĩ ya Busia ũmũthĩ, mũtongoria wa bũrũri arauga arĩa mataranyita mbaru mĩtũ ĩno matiendete bũrũri wa Kenya. Athiĩte na mbere kũhunjia ũrũmwe wa Akenya, akiuga ũteti wa ngayũkano ona kana ũkabira ndũkũheo kamweke. Nani sasa ndio ana support Raila Odinga kwenda AU nambari 1? Odinga mbali nangu, na ni mtu ambaye tunamheshimu kama kiongozi, na nafasi imepatikana kule AU. Wewe hujatafuta, kuna mtu ametafuta nafasi ya kwenda AU? Ni Raila Odinga ametafuta. Sisi wote wa Kenya tumuunge mkono kama atatumikia Afrika, na sisi kama wa Kenya tutajivunia ya kufaa katika bara letu la Afrika, Kenya ikiwekwa ndani yake. Sasa unasikia watu wengine sijui wamerogwa na nani, ati wanapinga Raila asiende. Sasa wewe hutaki kwenda huko, hujauliza hiyo kura, wewe unapinga kwa sababu gani? Wacha tuwaombee watu wengine hapo, Mungu awasaidie, awasamee. Ũthuthuria wa kambuni ya Microtruck rĩu wonanĩtie James Mwangi Gakuya ũrĩa nĩ mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo nĩwe ũngĩiyũkia gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Nairobi gĩthurano kĩnene kĩngĩtabanio ũmũthĩ. Ũthuthuria ũcio wonanĩtie atĩ Gakuya nĩ akoretwo agĩtetera mũingĩ wa Nairobi na makĩria wonjoria na gũtindĩkĩrĩria thirikari ya Nairobi gũkinyanĩria ũkũria. Gakuya andĩkithĩtie gĩcunjĩ kĩa 49 harĩ 100 kia ũhotekeku ũcio wa kũiyũkia gĩturwa kĩa gavana wa Nairobi akĩrũmĩrĩrwo nĩ Babu Owino ũrĩa wandĩkithĩtie gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100. Wagatatũ ũthuthuria-inĩ ũcio nĩ Tim Wanyonyi ũrĩa nĩ mũmbunge wa Westlands, rĩrĩ gavana wa ihinda rĩrĩ Johnson Sakaja andĩkithĩtie 3 harĩ 100. Kenyagia wa Kariuki nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo ya Microtruck. No andũ aingĩ nĩ maraigire macũthĩrĩria na marora nĩ marona
Mheshimiwa James Gakuya wa kuria uguo Embakasi North no mende akorwo akimatongoria kumarugamirira eta gavana wao tondu ni maraiga mubunge uyu ni akoretwo akimaruirira muno ona riria gukoretwo na harassment ya hawkers thiini wa capital city ona ange marorio na githurano gigukinyari makorwo magithurana tondu makaiga regime iria ikoretwo igiathana thiini wa Nairobi County ni ikoretwo ikimahinyiriria ni ikoretwo ona ikimaharas muno. James Gakuya twarora thiini wa percentage to ni akoretwo aranyitirire na 49% na ni afuatetwo hakuhi muno ni mubunge wa gicigo ya kuria kia Embakasi East niwe Mheshimiwa ti Babu Owino nao andu ni maraiga ni mundu witikaga mbu ni mundu urugamaga na mwananchi ni mundu utendaga kuona mwananchi riria arahinyiririo na tukona even the disbursement ya CDF. Uthuthuria ucio uria utafanitio icigo-ini ciothe cia ubunge guku Nairobi uithiranite ati Governor Sakaja atiroketie ngumo yake ya utongoria kumana na gutitimura endia a miariro ungumania o hamwe na muthutukano gatagati-ini ka maundu mangi. Andu thiini wa Nairobi twamoria makaiga muno ni makoretwo makihinyiririo thiini wa motungata ni makoretwo na makiona urugamiriri uria ukoretwo ho ti wa kiguni no ni urugamiriri ukite kumahinyiriria. Tuoria kiuria giki andu ni marakorirwo makiruta maoni tofauti na makaiga ona uria thirikari ya county ya Nairobi the Nairobi County irakorwo igitekereza maundu mao ona ngoro ni woi wa igoti makaiga atio andu aria mararutira wira thiini wa capital city ni mahinyiririo muno ugakorwo na andu aria makoretwo na matuka thiini wa Nairobi matirahota ona gwikinyeria ni undu wa magoti maria marakorwo makirihio thiini wa Nairobi County. Thutha wa ndagika 48 ni gucokereria na mohoro mangi ni njitagwo Wangui wa Ndirangu. Uma wigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi. Ungikorwo wi no ndu ngienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi Jumatatu nginya Gatano ni thani ya gucanjamũka. Karibu sana mitambo-ini na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago muthe ni itharia Shai na T-Master ukireherwo ni alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja Kameme akaenda wapi Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi. Kameme kayo ka muingi guku ni mucii. Ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora ria nginyite ngona Ngai mutheri. Njitagwo Sir James na hakwa kiumbe ni nyendete guthikiriria Kameme kayo ka muingi. Ni nyendete guthikiriria tabarira ya canjamũka tondu Baby Top mena Chef Gathemba matumaga theke ngekora rungu rwa metha. Ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri. Kameme kayo ka muingi mwagoto na ndagika 13 mathaa ukamenyithio ni Peters Kenya thukuru ya wikirire motungata ma ikiro kia iguru hari uthomithania wa utereba. Kuri we murutwo urarikiria form 4 turakwira hongera. Muciari mwana waku eyandikithia eguthomithio utereba na ongererwo motor vehicle maintenance road safety skills ndukorwo ni mweke uyu tucerere Nairobi Capital House hakuhi na Ambassador Hotel Kasarani kungethera Equity Ruai Kahawa Wendani Githurai 44 Zimmerman Kahawa West na koge kuingi na uhure thimu 0705 050504. Facebook Peters Driving School and Computer College Kenya. Kameme kayo ka muingi. Kameme kayo ka muingi. Kameme
goko nä gwa kameme kao ka må ingä tå gä thiä na mbere na gå canjamå ka nä ngatho na niä njätagwo baby top. Yes, na nä gätwo chef gathemba the tea master. Twä na njorua ya kothi njeri witå nä akinyire wenda no mwä te Edith wa irimå no rä u tå tirä tå raina koguo nä njeri witå na njeri witå nä athomire na nä atå twarithä tie wega na tå gacokia ngatho. He må tumia å retwo Masi aranjä ra she was a classmate to my daughter Beatrice Wanjiko at Mary Liki Girls. Iyo story kwanza ya high school na kuwet bed woye ati ginya kaire tukone kaigwa kurira Beatrice Wanjiko Right. ka alumni ka Mary Liki Girls. Thank you so much. Ni turacokereria na rugano ni ngatho no ni ndĩrenda gũkũhe cia petans nigetha nawe uikorwo wi handu wi busy ukorwo handu kuhota guthoma na wathi ugagikira bidii. Unasikia vile watu wana struggle kusoma. Imagine. Na sio ati marika za kina Roja. Acha. Ni sasa hata watoto younger than even me. Even is a younger sister. Yes. And even younger. So, tigotheke. Igira kuria gwa petans. Tathie kuria gwa petans we mwana urarikirie form 4 nigetha muthi mukenere hongera special offer nigetha ndukae guikara mucio giena gakothi ngihota kumagara na kokorie wira na ihinda riri wona wathi kuria gwa petans ukuhinywo *483*4# nigetha ukenere hongera special offer kana wikinye ruhonge o ruothe rwa petans hakuhi nawe ukenere 30% discount. Namba ya thimu ya petans ni 0721 32 8383 0721 32 8383 ukenere hongera special offer ya 30% kuma gwa Petans Driving School. Team Basha 2025 WRC Safari Rally imekuja na zawadi kutoka KCB, Revisha for school fees, Ngata, Valentine's dinner na grand prize ya Pro TV Bingo. Deposit ama save kwa KCB Gold Savings account from today to 30th April for a chance to win Revisha na 2025 WRC Safari Rally and feel the row. Visit any KCB branch or kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Right, tugithiete wega na maundu magakorwo me very good and very nice. Jorua ito ya kothi atutwarite wega. John Dungu ajira gitunga ajeta gitungati hiya jetogo niki he kaundu arenda atia baba gweta kiri urenda be fearless. Yeah, sema baba usiogope. Namba ya petans. Namba ya petans ni 0721 32 83 83 0721 32 83 83 kana uhinya star 483*4# nigetha ukenere hongera special offer ya 30% utuweke a competent digital driver. Andu tukoncentrate na rugano ri andu akuria ni membara nyingi muno mundu wahoiga tumutumire ranji andu marurukanirie nake bamwira we ni mwanaume unaomba mwanamke ranji shame on you bamureire problem reke ngwire chocho media ndirire Sagurite no ngeuka Direct Line Assurance ni undu wa mabataro maku ma insurance ya gari ta matatu ya 14 seater, nganya, lori, bathi, pickup, trailer, gari personal ona boda boda. Na nikio handu haria hothe Direct Line irathie no gicicio-ini giaku kia mbere kia gari yaku. Oho no wega kuririkana ati Direct Line ni marikitie kuriha claims cia muigana wa ciringi bilioni 6.1 thiini wa miaka 2 mihituku. Ungienda gutuika covered ni Direct Line Assurance o mothe cera ruhonge ruria ruri hakuhi nawe. Ririkana ati Direct Line is here to stay. Noma achia Direct Line. Kuhora makiria hura thimu ino 0711 030000. Direct Line is regulated by the Insurance Regulatory Authority of Kenya. Registration number 01056001. Domererie no warehero ni Direct Line Assurance. Right, thank you so much. Hemo Doreto Joseph Mwangi Karanja kore online erega niko ndani ya Mama Sita Lofa Travelers. Tuhaha group the muthikiririe muno athikiririe jorua ito ya kothi muno makiria. Wora tuthikiririe ginya aria mekoria ciaro. Ario the mara tuthikiririe Kenya na kore na Kenya ni ngatho ni gutwenda na ithu tukamwenda muno makiria na mariri ukaigwa tatu takwendete Ngai agakwendaga makiria, you know, ukinyeria wega wake na wendo wake mweru ngiriga gukwira atia ni ngwendete umenye ni ngwendete muthikiriria wakwa mani yangaringa ngudi mani Tahiti mani you asking nikuria orori nikuria yeah you asking Jerry witu yes ate riuri tukinyitie ha tuthiete wega biu tuthikiririe kwanza ni wageithio muno haha
Niana takwa including mundu witagwo Mr. Munai. Mr. Munai. And he's very relevant kwi story no tondu muthia-ini niwe wacokire riu no kana aria ndahoya marori lift muthuri uyu niwe wanguaga o rucini na maita maria turacokania nake ri akangua akandehe nginya gikambura na ndacokire kumenya ari classmate ya my mother. Na we ndwamenyaga? Nie ndiamenyaga akingua. Na we niamenyaga niwe wa I don't think so. No riria ndamenyire etawo Mr. Munai ngithingira mami Munai twathomaga nake koguo riria ndathire ngimwira uguo anjoire like his daughter. Wow. Koiguo thabari no ya marori ni manyihanyihire tondu thiko iria athiaga mathaini makwa ni twathia nake. Wow. He's a good man. Tũinire na tũtiramenya Gĩkũyũ kũreire stress. Stress yakĩrehwo gũkagira. Hau no tũtigeire. Yes. Hau niho tũtigeire. Rĩu nĩ twambĩrĩria kũina Gĩkũyũ. Yes. No mbere ndaya twamba kũina nyĩmbo ciene. Yes. Ici cia kanitha. Na cia hit. Nĩ njikagia ritho. No ũrĩa ndaikia ritho. Ndĩrĩikagia. Thank you very much. Tondũ rĩu gathemba no igire TikTok ndĩ haha. Thank you very much. No na ritho. Ginyeka. Esiria nĩ. Acha nĩ mwena ũyũ. Nĩ tũkuonana wauma. Tukiuma nĩ tũkuonana nake no ndikĩrĩ na ũru. Rĩu nĩ gũthũkire nyĩmbo ici nĩ ciene mũraina. Nĩ nyĩmbo ciene tũraina. Ndũĩ kwandĩka Gĩkũyũ at all. No na ti cover twekaga. Really. Yes. Kava no maya nĩ gũthiĩ studio woe rwĩmbo rwa mũndũ ũrũine ũrũthondeke kĩwe ici tũracina kanitha-inĩ nĩ nyĩmbo cia kanitha cia mabuku nĩ nyĩmbo cia mabuku kava nĩ kũina tũigua Nyambura Vigi nĩeka kava mashup whatever. Yes. Haya no rĩrĩ rĩu nĩ kwagĩa na pressure. Pressure nĩ atĩrĩrĩ kairĩtu gaka rĩ number 1 kamenyekanaga kairĩtu ga PCA kainaga nyĩmbo wega mũno cia Gĩkũyũ. No niĩ Gĩkũyũ ndirĩ ndandĩka. Na ihinda-inĩ rĩu rĩ nĩ kwagĩa na mbara. Aini fulani na fulani rĩ mambĩrĩria kũhũra kairĩtu gaka. Ima makiugaga matiramenya no nĩ magũthire matiramenya gathomithĩtio na taithi na mohothi makanake ngwĩra kana nĩ gataithi gatingĩthira gatingĩthira gathiaga gũthira Ngai agoka tondu ni investment ya Ngai. Ni investment ya Ngai. I love that. Yes. Riu ndokererwo ihinda riu mundu aine nyimbo ciake. Eni utige kuina ciene. Ici oinaga ciene ni cia iti cia mabuku. Mabuku ni maitu. Asa. Nĩ ngũina nginya ciene cinĩtwo no tũracinĩra kanitha-inĩ niĩ ndirĩ ndathiĩ studio wa Kĩrumba kũina rwĩmbo rwa mũndũ. Ũrahũrwo nĩ kũina kanitha-inĩ. Ega trendi. Nyĩmbo icio cia trendi na nĩ ciene. Hena ini marakũhũra. A gospel. Ndahũrwo wega biũ. A gospel. Andũ manjĩra Facebook of course akĩinaga cia gospel. Yes. Niĩ nĩkĩo nyendaga kũina ici cia Samido Toxic Rap. Ndũtatũkũtũgia atĩ nĩ ngũina rwĩmbo rwake studio atĩ is a case. Atĩ? Rĩu rĩ nĩ kwagĩa na gakesi online no Ngai anjĩra ihinda-inĩ rĩu ndakoretwo ndĩhingĩte. Koguo Ngai anjĩra kira tu. Ndakira ũndũ ũcio wehera. Ihinda-inĩ rĩu nĩguo ndacoka mũndũ wĩtagwo Masha. Andĩka rwĩmbo na rũina neka video. No agĩthi kũrũ release rĩ. Akĩnjĩra Ngai amwĩrie rwĩmbo rũti rwaku. Akĩambĩrĩria gwethanĩrwo wao angĩkorwo ti rwake rĩ. Nĩguo acemanirie na video iria twĩkĩte kanitha-inĩ. Na njĩraga akĩgĩa na conviction ya atĩ niĩ nĩnjagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa kũina rwĩmbo rũrũ. Masha rĩu nĩ ũrĩkũ? Masha wa Southgate. Southgate Records. Yes, Southgate Records. Yes. Masha nĩ ahũrĩra thimũ nĩ acaria namba yakwa ya thimũ nĩ ahũrĩra. My God. Ndathiĩ kũu. Rwĩmbo rũrĩa andĩkĩte nĩ rũrĩkũ? Ngai wa Ngai ciothe. Na ndanarũigĩrĩra. Athiĩ kũrũ release Ngai amwĩra ti rwaku. Reke twambe tũrũhũre. Rũrũ. Yes. Nĩ akũheire tune ĩno. Reke twambe tũnyitĩre hau. Nĩ agũkũhe tune endaga rũinwo ũguo. Kana we arũinĩte ũũ no ndarũinĩte o mũndũ nĩ arĩ mũinire wake. Kwĩ ũrĩa woyaga rwĩmbo rũu ũkarũtua rwaku. Ndanarũrecord. Nĩ ekũrũrekondete ona video no ndanarũrekereria. O ndarekereirie. Koguo gũtirĩ version ĩngĩ. Koguo gũtirĩ mũndũ wĩ rwĩmbo rũu nĩ rwa Masha. Aca.
no thina waingira riria ndathire no igua ndikaire tu kanini twathie twaria na Macari twira na rwimbo ruru ri reke twambe tuthie nginya kwi wakiri nigetha rwandikwo rwimbo ruru ri rukorwo rwi 50-50 ni rwaku to ni warwandikire na ni rwakwa to ni nguruina na ni rwito tondu ni tukurwikira kindu gitagwo marketing ithueri we nderwo atiriri ni ngwenda five mwetu rwimbo ruru ri rurathi kwi wakiri rwimbo na muuga ni Ngai umuheire ruru naruo ndiu anjira atiriri ekwenda o one ena five mwetu ya kunjuria rwimbo ruru ruririswo page ni yake okay na anjira ni mutungatiri ni araka kanitha na nie ni ndete atungatiri muno na andu a Ngai koguo ni ona tutiaroire nake nie ngimwira fair enough kirio gwikari ukuhe wiki igiri tu ngorwo releasete audio nigetha at least andu makorwo metereire video noguo niguo ndekire no muthako ucio ni wangarurukire tondu maundu maria twandikanire matinathi uria twauga Macha mbeca iria twandikanire ni cirithia 50-50 hana haga riu maundu maria mari ona skiza mwaka wa mbere yaga mbeca ni ciratumwo ciigirika na 10 no Edith Wairimu riu ni ritwa inene no mau Ngai wa Ngai ciothe ni atuma Edith Wairimu thie kuraihu muno no gutiri kindu muiritu iyo nakio na undu ucio ri nda struggle naguo my god ihinda-ini riu kera Ngai ni ngwendete na ni nyendete gukuinira no ni ndikaina rwimbo rwa mundu ringi he nyimbo ciakwa he undu ucio wa kwandika tondu ona acio ithe tikukwenda makwendete makahota kwandika ndathie through makoro ni ndoe kwandika ngwandikire riu na revelation no nguinire anirira Jehova nirara imwe na gikeno oi riu ri undu ucio ndateke na Ngai ahonia nguraro nene undu ucio no ni njukite kumenya aini aingi anini ni maiyagirwo rwimbo rwa mbere ni ruthiaga rathikagiriria my sister Shiro wa GP akiuga ona agiginyanire ndiro wake so that happens koguo ngiambiriria utrustira Ngai kwandika nyimbo ciakwa nie mwene na ndandika githaka-ini ndandika oguo no 2021 Ngai oka riu kuhe rwimbo murango nitera utobe twine ruru rutari rwitu ruru twaurwo kakara tago kakara in other language na niguo ndirwendete no ngurwenda yes ona ndi ndirwendete muno to tirwa mundu ni rwa roho mutheru ni rwa Ngai koguo mundu ucio ni kakara hauthiririe ati aero ni Ngai tareke tobe twine na wikire voice iria yaku muthamaki munene wi Ngai munene waita guthathaya wi Ngai utahotagwo munene wanene wi Ngai wa Ngai ciothe ndaguthathaya wi Ngai wa Ngai ciothe muthamaki munene wi Ngai wa mbũtũ cia ita ndaguthathaya wi Ngai ũtahotagwo muthamaki munene wi Ngai wa Ngai ciothe ndaguthathaya nĩ ndagũtũgĩria Ngai nĩ ndagũthathaya Ngai wi Ngai wa Ngai ciothe muthamaki munene ndaguthathaya ndakwenyiheria ni twamwinyihiria amen ndukuona ona ndururu my sister Jerry baadaye ni tuguka riu tuthondeke undu ungi yes
no nĩ thutha wa thabarĩ ndaihu at least gĩkinya handũ ngĩheo skiza ya rwĩmbo rũu na niĩ ngĩrekia maũndũ macio mangĩ mothe. And you're good. Na I'm good. Yeah. Na no horo cio rĩ ndũkoragwo nginya na ndirĩ ũndũ ngoro. It's just that it's part of my history. Yes. Na no nginya yandĩkwo buku-inĩ ya Edith. Yeah. Rĩu nĩ wauga rĩu nĩ ũng'ang'ana na gĩkũyũ gĩaku. Rĩu rĩ nĩ kũng'ang'ana. Ndang'ang'ana no mũno ti kũng'ang'ana tondũ Roho Mũtheru nĩ arehaga ũguũrio. Na niĩ angĩkorwo wĩ kĩndũ nyendete wa Kĩrumba nĩ maandĩko. Nĩ bundithanagia maandĩko mũno. Na page-inĩ yakwa Edith Wairimũ Global arĩa othe mabuataga nĩ moĩ that njaragia kiugo. Koguo kiugo gĩkĩ nokĩo ndambĩrĩria kũina. Na nĩ nyinĩte nyimbo nyingĩ. Rĩu weyandĩkĩra Mũrango? Mũrango nĩ ndarwandĩka. Thutha wa gathabarĩ. Rumĩte handũ. Naruo? Tũhe icio. Tũrora nĩ nyumire. Na no tũraruta wĩra gwa Colgate. Tũrĩ o kwa Colgate. Okay, tick. Nĩ wandĩka Mũrango. Mũrango ngwandĩka nyumĩte gwa Colgate. Nĩ ũgũtiga wĩra? Nĩ ngũtiga wĩra. Na rĩrĩa ndambĩrĩirie tondũ mwĩto ũyũ wa kũina rĩ nĩ ũraneneha. Ũgatũma number one ndira concentrate na wĩra. Na rĩu nĩ ũretwo function. Ta rĩngĩ function ĩyo wetwo nĩ gatagatĩ-inĩ ka wiki. Na nĩ ũrenda gwĩka cierĩ tondũ nĩ ũrenda mbeca cierĩ. Na nĩ ndakinya handũ ndambĩrĩria kũhana ta ndĩraiya mathaa ma wĩra. Na wanjia ũkora we cannot allow is impunity. No hakinya handũ ndatuĩka very convicted ũhoro wa ũndũ ũcio. Ndaigua ũru. Na bado performance yakwa ya kuria nyandĩkĩtwo rĩ. You see this is a big organization. It's global. Na performance yakwa nĩ yambĩrĩria kũgwa because I am lacking concentration. Nĩ hiti nĩ ũtaganĩirie. Nĩ ndaganĩirie. Nginya ndaingĩrio PIP ni. Aya? Yes. Aya? Because my performance has dropped tondũ rĩu na kũrĩa njarĩtwo nĩ nenehire maũndũ nĩ maingĩhire. Eventually I left the organization. Thutha wa Ngai confirm eno ũndũ arenda kwĩka thĩinĩ wakwa. My last working day was 31st March 2021. Iyo yarĩ that was the last day. Ndaumire Colgate. Brand yakwa nĩ yambĩtie gwĩ form no karĩ kanini. But I used to speak into it. Tondũ ndarikana na HR nĩ anjũririe ngiuma. Akĩnjũria in the future no ũcoke Colgate rĩngĩ. Ngĩmwĩra ino njoke. Kũruta wĩra position irĩkũ. Ngĩmwĩra brand ambassador. Wow. Akĩnjĩra do you know that position does not exist in Kenya? Ngĩmwĩra yes. No kũringana na harĩa brand yako ĩthiĩ that position would have to exist. For me to come back. I was speaking into the brand. Wow. Na dauma mbeca iria ciothe ndasavĩte rĩ ndambĩrĩria kũrera ngũkũ. Ndagũra ngũkũ 1,000. Ndongererwo 200 nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo chick mortality. Ndang'ang'ana no igua rĩu nĩ ndĩreka ministry. Mbeca iria ciothe ndona waga tũĩ ngacikĩria ngũkũ. Ciakinya mĩeri 5 rĩ. Etha. Uga kĩhuruto. Etha. Ngai. Na gaka nĩ ga life savings. Ndirĩ kĩndũ kĩingĩ mbere na tu. Ngũkũ nĩ ciarogotagwo twendio mũthĩ. Ihurũkire. Nĩ cithiagire. Ciarĩ ao nĩ ngui. Reke ngwĩre rĩu nĩ ndaringwo nĩ depression proper. Irĩngĩ ciuma kĩonjo. Niĩ reke ngwĩre ona ingĩkaiga ngũkũ no ngaiga na rĩmwe. Kana ĩmwe tere ĩna rũnja. Hena ĩmwe na maican.
Ndairwo birthday gift na nĩ tũrang'eng'anĩra kũmĩthĩnja. Karane mwe nĩ ũhoro wa kũrĩ my dad. Ndarĩmire mũno nyingatĩtwo cukuru ndingĩenda itherũ rĩu niĩ. I have one chicken. Yes. Na kena thikũ ithatũ gwakwa. Ngũkũkua. Ke ngĩkwĩre niĩ ngĩona rĩu ndacoka zero. Wĩna mami wanyu hau? Ndĩna mami, ndĩna cũcũ, no niĩ ndĩramarora. No ta wa kairĩtu. Ngĩcokanĩrĩria ngĩambĩrĩria gwakĩra ngũrwe. Ngai. Rĩu nĩ ndathiĩ kĩrĩa gĩa ngũrwe. Rĩu mbeca tũraruta kũ kana nĩ gĩkomberero? Mũrata wakwa rĩ wĩtagwo Steve wa Springforth rĩ. Katarĩ we ũkũhe ngũrwe ithatũ cikuĩte. Hau nĩho ngũrwe ciambĩrĩire. Ciĩna mahu? Ithatũ. Yes. Na niĩ ndeng'ang'ana ndaka tugo. Tugo tũtatũ tũna. Yes. Ndambĩrĩria. Na tondũ niĩ ndĩ mwĩyumi mũno and I'm very hardworking. Ũndũ ũcio wambĩrĩria kũhana ta ũrakũra. You know, maũndũ mbeca nyingĩ ndĩrona rĩ ndĩracikio ho. No ũndũ ũcio tigana na kũrĩma rĩu. Tiga thabarĩ. Ndũkanjĩre ningĩ nĩ ciarega. Ona gathabarĩ kau ti ta ũrĩa harathi wega. Tondũ kũringana na ũrĩa kũhana thikũ ici irio citiragũrĩka. Arĩa tũkinyĩte citiragũrĩka. Arĩa gũkĩra mũcembe. Niĩ ndĩrona rĩu nĩ ngũtiga ũrĩmi no Kenya ngeragerie. No rĩu ũrĩ ona ngũrwe ici? Ngũrwe ndĩrĩ ona cio. No nĩ ta kũnina ndĩrenda kũnina tondũ wa rĩrĩ gũtakĩrĩ tondũ ndĩreka. Wĩrete cigana? Yaga ngũrwe ta 40. Na nĩ ũraciendia? Kwa ihinda rĩrĩ. Ona reke nyanĩrĩre. Steve wa Irimũ nĩ arendia ngũrwe. Ikũgũrwo nĩ Martin wa Raw Material. Ciothe. Na waria. Please Martin wa Raw Material angĩkorwo nĩ ũranjigua just drop me a message. Ngũrwe ici cia Idithi please. Mwere itoro nĩ ũtwaraga nyama nja ya bũrũri please. Yes. Kana gũ connect na CEO wa haha kĩrĩa Farmers Choice nĩ mũtumia ahota gũkũiguĩra tha. Oh no. Na rĩu nĩ ndambĩrĩria tũndũ tũingĩ niĩ ndĩ mũrĩmi by the way tũkĩaria oro maũndũ ma njorua to wĩini nĩ nyendete ũrĩmi. Koguo nĩ ũkoraga nyũmba kũu kwa cũcũ rĩ nĩ nderete goose. Goose nĩ mbata? Mbata ici cirĩmanaga. Goose cia kĩengei. Goose nĩ cikoragwo na magego. Ici cia gũikia thumu. Ngũkwĩra atĩa. Goose nĩ ndamĩona goose. Wamĩona tũgego fulani haha ũguo. Ko nĩ ũrĩmĩte goose? Nĩ ndĩ goose. Ngũrwe. Nĩ ndĩ ngũrwe, nĩ ndĩ mbũri. Sheep. Na nĩ ndĩ goat. Cia iria. Wow. Koguo na nĩ ndĩ nyau. Aca nyau, thank you. Nyau ndĩ gũthuguma nguo-inĩ ciakwa njũkage gũkũ ningĩ. Nĩ kũmenya harĩa gũthiĩ kũrĩa mburoti. Wega we wĩ camba-inĩ rĩu rĩ macio nĩmo maũndũ makwa. Nyau nginya nĩ ũraciendia? Kana gũcirĩma? No nyau ĩyo nĩ ya kũndĩra mbia. Ĩyo ona ndingĩheana tiga kwendia. Na ngũrwe no ũtigĩte wĩna cio? Na kwanza kũu kwa ngũrwe kũrĩa gũkorwo na irio cia ngũrwe kwĩ mbia nyingĩ mũno. Nyau kũu ndũngĩikara ũtarĩ. Ngũkũ nacio? Ngũkũ nĩ ndĩ mwemwe cia nja. Icio cia kũiga icio ndũrĩ nacio? Icio ndirĩ. Kĩinaga. Icio ndirĩ. Icio no heirwo, icio no hoeirwo. Ateo. Nyota ya kuku. Atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ waina mũrango? Ndaina mũrango. Nĩ rũkũndu wega? I love it. It did so wonderful. Yes. Na ndamenyire nĩ gwĩka wega tondũ rĩrĩa ona ndambire gũthakĩra mami. Arũigua njĩrire ta thaka rĩngĩ. Ta ndũmĩra rwĩmbo rũu njiguage ngĩrĩma. Rwĩmbo rũrũ warũina nĩkĩ tondũ uga rwĩna karũgano? Rwĩna karũgano. Nyitĩra tũrũhutie. Ndĩrwendete. Kwanza video. Yes. Ũkĩhinga mũrango na ũkĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo nĩ ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩ njetereire na mũrango wahingire nĩ ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩ njetereire na mũrango wahingire. Mũrango nĩ waigĩrĩra na rwandu. Very good. Very good.
karugano ka mũrango nako gagaikaire ke mwena ũrĩkũ my sister? Haha katariho mathĩna marambĩrĩria rĩu. Kai macio mangĩ mauma mathĩna rĩu gatari. Hĩndĩ twanjia rũgano. Hĩndĩ rũgano rũrambi. Koguo tondũ ndagĩka nĩ tũgathiĩ nginya next week. Nginya tũthi kahora. Tũrĩ o gũkũ. Na nĩ ũkũnjĩrĩte ona nĩ mũrararĩra, he handũ mũkũrarĩra. Kũrarĩra nĩ tũrarĩire. Kũrĩa. Kũrĩa kũnjĩraga. Yes. Mũrango nakuo nĩ atĩa tũhingũre mũrango na nĩguo nyonaga wĩ mwega kũrĩa nduthi. I love the video. Nduthi-inĩ ũguo anga nĩ warega gũgũkua gwathiĩ atĩa makuona. I love the video. Yes. Karũ kau nĩ karũgano gakwa rĩ nĩ kĩrũgano. Nĩkĩ gwathiĩ mami? You know Jerry witũ rĩu nĩ ndakinya maĩnji ma kũigua ta ndĩrenda rĩu wĩ mũgima. Rĩu nĩ mũgima. No nyende gũtiga gũtuĩka kairĩtu ga cũcũ nduĩke kairĩtu ka cũcũ na mami na mũndũ ũngĩ na baba. Ngatheke wanonye. Ũkakambola. Haya, ũkambola mama. Atĩa? No nĩ ũgũtwĩra harĩa ũmenyeire Gĩkũyũ wega nĩgetha Stacy tũmũnyitithie ũhoro ũcio. Nĩ ndandĩka Stacy Kikuyu inairarema Kikuyu. Kĩrĩa gĩthire wamenya Gĩkũyũ wega. Gĩkũyũ ngũmenya na rĩrĩ na gũthoma maandĩko ma Gĩkũyũ. Bibilia ya Gĩkũyũ nĩ gũkũruta Gĩkũyũ. Rĩrĩ mũrakirita na evangelist wa Ngũnjiri. Ni reke ngũire. Tondũ hau mũtumia ũcio. She is so precious to me. Yes. Anjoya ihinda rĩrĩ ndambarara. Na kahinda-inĩ o gaka rĩ noko mũtangathi ũmwe wa kameme wa rũcinĩ atiga mamuoerera kanya kau. No anjoya na matanya ma kũnduta wĩra ũcio nĩgetha kũngĩhoteka rĩ ũgoka kũhunjia rũcinĩ rũu. Gĩkũyũ let me tell you. Niĩ mamu to nĩguo ndĩmwĩtaga. Ona tũikarire nake nyũmba yake. Nĩkuo tũikaraga tũgoka wĩra ihinda-inĩ rĩu rĩothe anitrainaga. Ndaumaga na nguo gwitũ Sunday hwainĩ ngoka Saturday na throughout the whole week ndaikaraga gwake nĩgetha ũthome Gĩkũyũ nĩgetha athomithie. She's such a mother to me. Wow. Na nĩ anduta maũndũ maingĩ especially megiĩ ũmemerekia. No na Gĩkũyũ no me anake mamu nĩ atukanagia na Gĩthũngũ. Mamu nĩ ameraga karai na kuwa iho mũtikũigua nĩ haha atukanagia na Gĩthũngũ wakĩmenya. Kwanza ũmemerekia she's so good. Na Gĩkũyũ no ndakwĩra kĩa mamu nĩ gĩtukanagio na Gĩthũngũ. Nĩ gĩtukanaga rĩu ũgabũrũti makĩria. No nĩ anduta na gũthoma rĩu maandĩko ma Gĩkũyũ. Gũthoma maandĩko Stacy. Wow. Na gũthikĩrĩria nyĩmbo cia andũ angĩ cia Gĩkũyũ tondũ no igua niĩ nĩ wĩini-inĩ wa Gĩkũyũ. You cannot learn nginya rĩrĩa ũkũrũgamĩra cianda-inĩ cia andũ angĩ. Yes. Kũigua angĩkorwo nĩ ũrenda kũmenya kwandĩka nyĩmbo cia Gĩkũyũ na kũigua Gĩkũyũ. No we ũrathikĩrĩria Hillsong ũgathikĩrĩria kĩ ũkamenyera vlog podcast 3 new men ũkamenyera kũ. Ndũĩ Sami K arutire kĩ, Samirongo arutire, Wanjiru arutire Firithi. Acio andũ othe rĩ mathikĩrĩrie nĩkĩ? Nĩ tondũ angĩkorwo matirĩ perfect nĩ mathiĩte mbere yaku na makamenya kaũndũ and you can learn. I agree. Yes. Ndamenyire Gĩkũyũ niĩ ndĩ form 2 form 3 nĩ gũthikĩrĩria Mũgeci wa Damiano. Tũmĩkwa tuokaga na baba Aboro na ahurũkie ũhoro. Korwo we muoyo. Yes. Ingĩamũgũrĩra kĩheo kĩnene mũno. Tondũ ndathikagĩrĩria mĩkwa ĩyo ya gĩthingi. Mĩkwa ya gĩthingithia na Mũgeci. Yes. So I agree. Na rĩu to Mũgeci witũ nĩ ahurũkire rĩu gĩthome Biblia anti. Ũgagĩthikagĩrĩria Kenjo na Dada Sara ũnyite Gĩkũyũ. No wathi YouTube nĩ ũgũkora nyamũ icio nyingĩ cia gũthoma. Ũkĩnyita rĩu ũguo ũraria. Ngĩnyita rĩu ũguo ndĩraria. Na nĩ kahora. Oh yes. Tondũ niĩ Gĩkũyũ nĩ ndũrĩte njũĩ kwaria tondũ nderetwo nĩ cũcũ. Cũcũ ndakĩaragia Gĩthũngũ. No nĩ kĩrora wakinya handũ na kwandĩka especially. Na kũina. Yes. Gĩake nĩ kĩrora akinya kwaria. Tũmeme-inĩ. Wow. Ena gathabarĩ ga kwĩruta. No nĩ kwĩruta. Yes.
thikiriria maundu ma Gikuyu, thikiriria Bishop JJ akihunjia, thikiriria andu aria mararia Gikuyu, ugukimenya. Yes. Na thiku ici tutiratumira tumikwa hena YouTube. Yes, this YouTube. Good. And na interpret. Yes. Hena Biblia ya thimo. Download it. Yes. Wow. And many other states out there. Yes. Okamurango. Madam. Yes, ma'am. Nikio taranyendera maundu mega thi no. Ndi mutumia wendete atumia muno na nyendete kumanyitera muno. No ni nyendete kuigua oro muno tondu nigicandi mami. Riu ri. Waigua ni urenda guikara na kababa? Nukujirite tumaririe tu ni tugukunyita. Babaski. 2020 ri. COVID ndiagiukana riu nyimbo ni cia barara ni kwatuika riu muiritu ni aroneka. Yeah. Muno hau. Yes. Urakirio muthaka no riu nuoneka. Ni umira kwanza keku kirio korwo wikirite gitu ni okina ruru rwakiria. Na niramenya kuyo yagurirwo ni Mom Evangelist wa Bujiri. Wow. Ire video ni a very long red dress. That is for Mom. Yes. Riu gwatuika atia 2020? Riu 2020 ri. Thutha wa gugithie viral riu ni ndakimenyeka na ni ndendeka. Ni marenda kairitu gaka gafi. Ni ndaikarite kindu ta almost a year. Yes. Itari na anybody. In the vicinity. In the vicinity. No mbere yo we ukoretwo wi sawa we utari mundu. Ne ndetete you see through campus. Yeah, campus. Yes. Campus ni ukoretwo na kiria na to boyfriend you go 1 2. Ona ndarikia campus ndaigira wira ri. Kwina to boyfriend twa wira to Valentine to Aroi. Coffee honey. Coffee muno. Coffee abu coffee. No riu ndiria ndira hit 2020 ne jikarite ta mwaka. Gigakorwo na mundu wa githemba kiu. Yes. Na riu thutha wa riu gukimenyeka ngikiuga riu mwathani ri. Yokogwa na mugima. Ni nego hingura mirango yo. Reke riu ndimihingure nigetha nyone wega. You know? I get it. Na ngiambiriria guki accept to message. Gasmairo tuoka. Yes. Na gacagaca-inĩ ngiambiriria gukorwo na to coffee dates. Yeah. Twakugeria kumenya mundu ahana atia. Ndathire twiri. Lugha simu pia. Acha nikwambie. Ngiambiriria guthie kahua. Yes. Ndathie na wa mbere. No nie ni ndika undu. I don't lead people on. Die ndaguthie na mundu eciria niwe. Koguo ni njira mundu nie ni kahua ndiranyua. Ngikumenyaga. No mbere ri ndahota gutua niwe kana tiwe. And I'm always very clear. Yes. Anake ri ndathie. Wetagwo kuhitha kare. Ithuothe ni tuhithaga no ri nyitukio Very good. Riu ri ndathire nao once. Yes. Uyu once no you once. Na ngitua itua riakwa. Ngiuga ni nguthie na umwe to ni ndaiguire ngoro yakwa ina thayo nake. Karampon na ni turaria. Hi King. King. Ni Kingston kana ni King. Hi King of my tumetaka King because toto tunataka baba. Honey. Dauga atiriri ngoro yaku ni endo uyu. Ni endo uyu. Uyu ndamwira ndamwandikira ndamwira thank you so much for your time. Yes. No netawira. Thank you for attending the interview. However, I'm sorry. Don't succeed kwa hidari. You're so naive. Itaki kiririkana. Kukwira tutire hamwe. Niwiguaga ne ngorire. You're so disciplined. I am. No mundu ucio ndanamioya wega. Ni naive. No uhoro ucio ri ndinatindanira naguo ni ndamwira na nda move on. That's it. Twatwara nai. No gwitu undu tutara work. Hapa kule. No uyu ngoro endire. Uyu ngoro imwendire. No kwi undu wa ntu tutara work. No kiihu. Okay. Riu thina ri. Ndigiuga ni kiu at all. Munoku na ngoro yake yothe.
but kaundu gaka nĩ karitũ kuga no rĩrĩ kaige switi I'm just here nĩ mami's boy. Nĩ mwana wa mamu wao. Nĩ mwana wa mamu wao na kĩambĩrĩria tondũ niĩ ndĩ mwana wa mami-rĩ ndiarĩ na thĩna. Nĩ ito igĩrĩ ici nĩ inanire igĩrĩ rĩu nĩ kũremire nĩ kũrundire. Mamu wao arenda atĩa tondũ ti mwanake nĩ mamu wao. Rĩu marĩ talk to me my kid sister, you know you're my kid sister. Talk to me. Ndĩmendagĩra maũndũ mega ũgũthiĩ mami. I think twambĩrĩirie tu gũkorwo na differences kũringana na mĩonere itũ ya maũndũ na ngĩambĩrĩria kuona atarĩ mũndũ independent. Areciria nĩ mam. To mam nĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria andũ arĩa me around him. To nyina ti arata ti kĩ. You need to have a mind of your own. Yeah. We mũndũrũme and especially mũndũ ũrapasu maũndũ macio according to me. Yes. Koguo kaũndũ kau nĩ goka na nĩ twahĩtania. Na thutha wa gũthiĩ wa gũtwarana nake wega mĩeri 9 good months. Dating. Serious. Yes. Serious dating. Kũndũ twa involved nginya our would be best couple. Yes. Matwarane na ithuĩ nĩ tũcagũrire because we are very serious. And this is Christian courtship. Yes. Koguo nĩ endaga accountability. Tingĩtwarana ũguo. I'm teaching you a thing or two. I do know Christian courtship. Yes, in Christian courtship you don't just date. Yes. There has to be accountability. Yes. No ũndũ ũcio nĩ tuoka nĩ twatigana nake mweri wa 5 2021. Na no igua no hĩndĩ hit. Rĩu karĩtwa ke igũrũ no kairĩtu ma. Kairĩtu no gagĩcagi. Ihinda-inĩ rĩrĩ twatigana-rĩ mwanake ũyũ he was such a help to me tondũ rĩrĩa tũrarĩ nake-rĩ we nĩwe tũrathiaga nake kũhunjia. Ndetwo ministry-rĩ ngari yake nĩyo tũraguthũkaga nayo. Ndwakĩigua mbeca ciakwa nĩ cianinwo nĩ kĩhuruto. Hatirĩ. Rĩu rĩrĩa twatigana ngari nĩ harĩ. Hatirĩ. Kamama. Na ndĩna mission njĩtĩtwo Narok. Ihinda-inĩ o rĩu-rĩ mwanake ũrĩa ndatigĩte-rĩ kĩũndũ gĩkĩ ningĩ ndũkanjĩre nĩ kĩnyitaga andũ othe. Ũyũ wa kerĩ ũyũ nderĩte nĩ ta hata kũhotekana-rĩ andũmĩra message anjĩra atĩrĩrĩ kai wakĩregire tũgĩe na ndũgũ no kĩrega tũkorwo twĩ friends. Just friends. Akĩnjĩra ona rĩrĩa ũkĩenda ũtwarwo ministry-rĩ ngagũtwara ndĩna ngari. Geithia mami. Tawo rebound. Niĩ ngĩona Ngai mũnene Ngai mũtheri ũkũmenyaga nĩ ndĩrabatara ngari ya gũthiĩ Naroko. Dependent nĩ tukĩte oka dependent kagũkũma ka mũthemba. Nona kagũkũma ka mũthemba. Yes. Rĩu ngĩmenya atĩrĩrĩ tondũ ndingĩthiĩ ndĩ wika na mũndũ ũyũ-rĩ ngũingĩria mũndũ ũngĩ mũrata wakwa mũirĩtu tũthiĩ tũraigana airĩtu erĩ na mwanake tũrĩ atatũ na twathiĩ Narok twahunjia na twacoka. Ũrĩ rĩu kũrĩ nĩ mũtiganire biũ? Gũkũ nĩ tũtiganire. Baadaye nĩ tũkũgeria gũcoka no rĩu ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũthirĩte nĩ tondũ wa kĩũndũ na iũndũ tũkũigua. So tukiuma Narok-rĩ twaumire tene mũno tondũ mũirĩtu ũyũ ndoete mũrata wakwa nĩ aracoka wĩra rũcinĩ na ingĩra thaa 2. Koguo kũrĩa twauma thaa 11 tũtarĩte mathaa merĩ njĩra. Tũgĩũka tũkinyĩte maĩ mahiũ-rĩ mwanake akĩnjũrĩria atĩrĩrĩ inde no ngũhoe favor. Kĩnjĩra no thiĩ ngageithie mami wanyu. Kĩrĩu rĩu-rĩ ĩyo nĩ tabarĩra ĩrĩkũ? Na kũgeithia mami-rĩ ti ũru. It's not a big deal. You're a grown up girl. Correct. Ngĩmwĩra tũgwĩka tũgũtwara ũyũ wĩra-inĩ tũcoke tũgũre kĩndũ mami angĩkũrugĩra tondũ niĩ nĩ njĩkaga shopping na ndingĩririkana kĩrĩa kũrĩ na kĩrĩa gũtarĩ.
na nĩ twathire tũkĩgeithia mami ihinda-inĩ rĩu rĩ nĩrĩo ngũkũ cirakua kĩhinda-inĩ kĩu koguo nĩguo ũkĩte ndagĩtarĩ wa ngũkũ na ndagĩtarĩ atwĩrire ndawa kwĩ ndawa twagĩrĩirwo nĩ kũgũra ĩkoragwo very rare rĩu ngĩtũmwo Gĩkũyũ hau noho tũkuoya ngari yake tũthiĩ Gĩkũyũ kũgĩra ndawa cia ngũkũ we nĩ agĩthiaga maũndũ make no rĩrĩa twathire kũgũra ndawa ĩyo tũkĩrwo ndawa ĩyo ndĩigagwo stock tondũ nĩ ya goro na ndĩgũragwo nĩ expireaga on the shelf koiguo ĩrehagwo on order na rĩu tondũ nĩ wetia ĩkũrutwo Mombasa Road ĩrehwo Gĩkũyũ twaikara 3:30 twetereire ndawa ĩyo ithaa rĩu rĩmwe na nuthu rĩ watukanio nĩrĩo maũndũ megũthũka matirĩ marathoka mami tũthiĩ kahora tondu na nĩ gũkuĩte anjaki ndũgaitĩrwo maĩ mahiũ rĩu hamũika no arĩ itangĩkwĩra foolish girl ũkĩthirio yo ika what's wrong with you akĩnjũria atĩrĩrĩ twĩrĩtu tũrĩa twĩ college nĩ mũrathikĩrĩria na twĩrĩtu tũrĩa tũraumire cukuru na Stacy na tũmarika tũu akĩnjũria atĩrĩrĩ Edith, how come ngoretwo ngĩenda gũkorwo ndĩ mũrata waku na ndũrĩ wetĩkĩra no kwa ihinda rĩrĩ rĩ ndĩrakwandĩkĩire na ũranyandĩkĩra ndũrĩte ndegete andũ aya nĩ ogĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndakwĩrire decision yakwa na niĩ ndiendaga gũtukania na nĩkĩo rĩrĩa ndatuire itua rĩ ndamuvire na ũhoro ũcio straight up ũguo nĩ kuuga atĩa I'm single. Nĩ tũratigani I am now single girl and I am ready to date. Igual tũratiganire? Oh, I'm sorry. Of course he is. Honey, he is not sorry. No tondũ mũratiganire rĩ mũratiganĩire kĩ niĩ ndiarĩrĩte kuma rĩrĩa ũhoro ũcio wa happenire heartbreak ndarĩrĩire ha nĩguo niĩ ndĩraga niĩ ndĩ mũrĩri niĩ ndarĩrĩire ha akĩmenya atĩ nĩkĩ gwathiaga nagĩka arabu ngĩandĩkĩrwo noti ngĩheana ũhoro kumbe mũndũ ũyũ arenda athiĩ athondeke version ya Hore. Father Murira. Hore. Very hore. Opposite ya maundu maria ndirauga. Mundu uyu mchezo wa town. Ni wakiri. Kai. Na uri ungi ukwikire kiundu kire ni muhono ni muhonoku but no a financial accountant. Okay. Hey. Ndandikirwo. No nie ndiui. Nie ni kwirutura. Akĩnjĩra rĩu rĩ ndigera mũndũ nĩkĩithaĩndia na njĩkire kamera nĩkĩithaĩndia nĩ manjĩkire agũka kũrere blueprint ĩngĩ meni ningĩ anũnde kagima meni reke tũthome na rĩaku rĩu rĩ twauma hau nĩ anjĩra ona nĩ arakĩte kwao arathi kũhingũra nyũmba the next day nĩ ũgathi kũina kuo ndigũthiĩ ndakĩmwĩra nĩ bye nĩ arathiĩ na agĩthiĩ tũikarĩte o hau rĩ niĩ ndiũĩ wa kĩrumba twambĩrĩirie kũndĩti kũ ndiũĩ ndingĩkwĩra tondũ niĩ andũ arĩa othe tũkoretwo nao no ngwĩre mũndũ ũyũ anjũririe mũthenya mũna ngĩmwĩra reke ndĩcirie ihinda rĩigana ũna kiuga kanaca ihinda-inĩ niĩ ndiũĩ ĩtagwo rebound nĩ kuoya o ngari ĩrĩa yaingĩra stage no niĩ reke ngwĩre kũre mũthenya ũcio twarĩrĩirie maũndũ macio rĩ kwarĩ May 31st tondũ I remember the next day was 1st June May 31st I remember the next day was 1st June of 2021 you're a good girl na reke ngwĩre wa kĩrumba njĩra mami mwanake ũcio on 19th of June of 2021 twĩ May 31st ko tũraingĩra June nĩ ndeitũrũra ndinamenya twambĩrĩria kũndĩti ha ndiũĩ but on the 19th of June 2021 19th that is 18 days later 18 days later yes agĩũka kũnjoya
handu ndari photoshoot akinjira ihio na ndugacenjie nguo iria wihumbite ndirenda tuthie handu turie nyama ni ngimwira nyama ni njega. I love meat. Good. Yeah. Na ngaigua makihuranagira thimu hai nyama tayari kakiuga nyama eno ri yange to ni ndi muhutu ndauma photoshoot. I know. Twakinya kou ni ndakorire I don't know how no oete arata kwothe magathondekera kindu gitagwo birthday surprise. Yes. Ni ndorangitio turia ni my friends ngarigwo ni kiaya hati what's your favorite color akimera no ni ndirarigwo where has that come from. Riu muthenya ucio ri kwina nginya mundu wa kiria wa saxophone na niĩ na kwĩge keki ndakwĩra haha mũthaiga hapa. Yes. And after that happened ngirwo atĩ ndore mwena ũngĩ na hinge maitho niĩ ngĩgĩciria hena gĩ surprise kia birthday kĩrarehwo ngari ni kĩndũ ta kĩu niĩ ngĩthiĩ kũrora na thutha ndakorire mũndũ on one knee 1918 days later. Ni wash bwana. Ni kuwash pass. Finished kumalo. Kayo marazo so. Atia. Kari mohindi. Alafu niĩ tũgĩũka rĩ ekũnjĩra tugo akanjũria atĩrĩrĩ Edith kũhika ingĩkũria ũhikĩre ihinda ta rĩrĩ rĩ ũngiuga atĩa kamwĩra brother ndikũĩ akanjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndingĩkwĩra ona ingĩkũ-engage ndigĩkũ-engage nĩgetha go force ũhikie immediately no airĩtu nĩ manyunangĩte ngoro mũno na makandiga thutha wa tũthiĩ gathabarĩ nao koiguo rĩu ingĩenda tu gũkũ-engage nĩgetha relationship ĩno ĩkũre thĩiniĩ wa engagement. Wona bete ukiuga atĩa my sister andũ arĩa etĩte kũu nĩkuo thĩna tondũ I wish etĩte arata akwa etĩte including my mentees people I work with, people who are junior to me in the faith and in the ministry. Hau nĩho mathĩna mambĩrĩria tondũ ndaugire atĩrĩrĩ mũthoni reke njugire haha twacoka twathiĩ nyuma ya tent ndĩmũcokerie ndĩmwĩre ndikũminĩte amenipa kamote ndenda gũthingainagĩra thikĩrĩria yakwa kamote ũiguana ndauga ũkiuga nĩ woya niĩ ngiuga yes ndĩriraga nginya ũmũthĩ. How do I say yes to a person I've gone out with 18 days? Young girls nĩ mũraigua manyita na harĩa thutha hema nĩ kũhota kugũkwo go amenipa kamote amenipa juju onero ndĩraina ni majuju nimesha chizi arafu beteri nĩ mũkũinũka nake sorry tũkwamba tũthiĩ mũciĩ kwa mami the next day nĩ ndarĩ njũke kiria what do we call it morning devotion na mam evangelist koguo no mũhaka ũthi kũrĩa ndarĩ kũrĩa kwa mam nĩ ũgũthiĩ nĩngũthiĩ I went but rĩu hau nĩho maũndũ makwa mambĩrĩrie kũhĩtana wakĩrumba mbica iria cia tweranĩte atĩrĩrĩ reke kaũndũ gaka gaikare private agĩgaikia igũrũ the next day ke radio handũ ti kameme no radio ĩmwe handũ as if that is not enough tũikarangĩte ũguo rĩ nĩ twambĩrĩria gũthiĩ kuona atungatĩri ake tũikarĩte mũtungatĩri wake aramwĩra atĩrĩrĩ mũtungatĩri enda kũmenya mũirĩthi nĩ mũirĩtu mwega nĩ tũmũĩ ona ũyũ rĩ nĩ youth leader ACK kanitha fulani ka ACK mũndĩtĩte how long akamwĩra kĩndũ ta 1 year na kĩndũ nawe ũkĩrĩte hau mũthoni nguga atĩa na ndĩrageria kũ protect the husband na bete iguoko let me ask
an open question negetha tuhingire hau tondu Thursday ndirona twin uhoro uyu kwenda mathaa maingaingi ni tuthire thabari ya kwiruta kihiko mbere ya kuhika. Have we done the road test? Ni mwajiri gukomania? Not immediately, but you started but somewhere around there. No diro. Sorry. Mundu wĩigĩte mĩaka-rĩ. Arodo. You know, Muthoni, everybody has a past. Hold. Past. Thursday next week. Same time. Keep time, sweetie. Kugetha till marriage. Kengwira. Nyitira au. Ndio kanjira Thursday. Ndigakwira uria ngomaruta wira. No uria Ngai okaga. Akaundu kau tokoru mami. Horera hau. Sa. Keturuge. Tukete. Rucio. Keria. Thursday. Bye. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩmetĩkire ithuĩ tũke gũkũ